our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. Kenya kuhoya muhera bururi wa Tanzania na Uganda kurumirira ndugamano ya miario ya muingi na atongoria. Borithi kuhithuria jama yonyitani migwate ya Mubunge George Koiburi. In 2022, Kenya generated 109,300 new formal jobs, and in 2023, this number increased to 123,000 jobs. However, in 2024, the number of new formal jobs dropped significantly to only 75,000. Gikiro kia andu aria maravutwo mawira kwambatira kumana na riera rioru ria wonjoria. Na Minister Ndwale kugania kwanika thibitari ciothe iria ciungumanite kigina kia NHIF. Ni tariki 28 mweri wa gatano mwaka wa 2025 gunyitio geni murori wa Inoro TV ne gutikira kuntene na ithu thiini wa mutaburuko wa mohoro ma thaimwe maria andikitwo a mohoro ma tidakona ciothe magikumathiria nie giguthomera sago wa karwa nyitum na kimuteithiriria na njira ya ciko ni Njoki Shege. Tukiambiriria ni ati President William Ruto ni ahoete urekeri kuri mbeu njithi a Gen Z na mabũrũri ma Tanzania na Uganda kurumirira nditumarano ya miario irekoretwo kuo gatagati ka mabũrũri maya igongona-inĩ ria mahoya mabũrũri. Muhunjia kuma America Dr. Ricky Bolden akionekana kumurika ihoro inene riria rikoretwo riho gatagati ka atongoria na andu ethĩ kana Gen Z riria riramurikirwo ni atongoria angi arisha ikuhe macerete guku bũrũri-inĩ na guthingĩrĩria wiyathi wa kwiyaria. Gishimo Joseph ni uratuhingurira na riboti ino. Nĩ ikereka rĩa 22 rĩa mahoya ma bũrũri na marĩa muoroto wamo nĩ gwaka bũrũri werũ anyiti itemi othe manyitanĩire. Na haha mũhunjia wa kuma America Dagĩtarĩ Ricky Bolden agĩtarĩria gĩtũmi kĩnene kĩa ihoro rĩrĩa rĩkoretwo ho gatagatĩ ka atongoria na mbeũ njĩthĩ kana Gen Z. If leaders would stand up and say to our Gen Zs, we had you arrested. And we know that had to be traumatizing. And we're sorry. Kũringana nake angĩkorwo bũrũri nĩ ũkwenda kũnina ironda cia kũũrana kũũragwo na njĩra ĩkĩriga kwa mbeũ njĩthĩ no nginyanagia atongoria metĩkĩre gũthikĩrĩria ũrĩa anake marauga. And we know that that's your primary source of communication. And we're sorry. Now we want to bring you to the table so that you can have a voice because you're no longer a child. President William Ruto mwena wake agĩtĩkĩra rĩtana rĩrĩ na gũcũnga mũhera akĩmerĩra atĩ nĩ akũgĩa na mĩario ya ũrũmwe. To our children, if there is any misstep, we apologize. I agree with the message of today's speaker, is quite inspirational, that perhaps as older people, we need to treat our children who are now adults a little more respectfully. President ningĩ nĩ atamburũkĩtie guoko gwa kũhoya mũhera kũrĩ bũrũri wa Tanzania thutha wa ndũgamano ya mbeũ njĩthĩ a Kenya na mbunge ya bũrũri ũcio ĩrĩa yaumanire na ateteria ihoto cia ũmũndũ kuma gũkũ bũrũri-inĩ kũhamũrithio. Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. Nĩ mũthenya mwega mũno ũmũthĩ nĩ ngĩkũhoete atongoria othe makorwo me gũkũ tondũ nĩ maigua wega biũ merũ mahoe msamaha. Na ningĩ merũ mũtigathiĩ atĩ America mũgathiĩ Britain mũrathondeka relationships kũu na ndũngĩhota gũthondeka relationship.
Ndũmĩrĩri nene thĩinĩ wa mahoya ma bũrũri ma mwaka ũyũ na ikereka rĩa 22 yuma ũiguano ũkorwo ho gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ na thirikari nene. Kĩũria kĩnene nĩ atĩ ũndũ ũyũ rĩu ũkũhanĩka rĩ na ũkũhanĩka na njĩra ĩhana atĩa. Andũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga hamwe na atongoria angĩ makĩria amwe a thiriti a Gachagua matinekinya igongona-inĩ rĩa mahoya ma bũrũri rĩrĩa rĩthanganĩtio gũkũ Nairobi. Igongona rĩrĩ President William Ruto augĩte thirikari nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma bata harĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo rĩtana rĩa kũhoyagĩra bũrũri rĩgĩikio. Gĩtonga wa Wambui nĩ agwĩkinyĩtie na agatũharĩria riboti ĩno. Ona gũtuĩka rĩu maigongona rĩa mahoya ma bũrũri ũrĩ wothe rĩtongoretio nĩ President William Ruto, namba nene ya mamĩnĩsta na atongoria makĩria arĩa megiritanagia na mũtongoria wa ODM Raila Odinga tũtigana kũmona igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ Raila Odinga we mwene, na oho no athiriti erĩ tu a mũtongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua megwĩkinyĩtie arĩa nĩ mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia na mũrunawe wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Gogoyo. Mwena-inĩ wake President William Ruto ohete kanya gaka gũtarĩria marĩa thirikari yake ĩkinyanĩirie, makĩria akĩhũrĩra ndebe kũgacĩra kwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Akiuga namba ya Kenya arĩa meyandĩkithĩtie na mũbango wa ũrigitani ũtarĩ marĩhi yahambatĩrĩte kuma andũ milioni 8 nginyagia andũ milioni 22, ona gũtuĩka matũũra-inĩ arigitani no gũkaya gũkũ a Kenya makĩgirĩka nĩ kwaga motungata makinyanĩru ma ũrigitani kana mena marĩhi ma igũrũ. Today we have testimonies across Kenya of what universal health care, Taifa Care, is doing in our nation. Igũrũ woguo President augĩte thirikari yake nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma bata harĩ kũnyihia thogora wa mũtũrĩre, gũkũria ũtonga wa bũrũri na wa bata makĩria arĩ gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya Kenya o ta ũrĩa amerĩire, gũkũ akiuga atĩ arĩa makuĩte ngoro na ũtonga wa bũrũri rĩu nĩ macenjetie meciria. Inflation was at 9%, 9.6 to be exact. Our exchange rate has stabilized at 128, 129 shillings. We can count as a blessing that God has healed our economy. President no atũgĩrĩtie thirikari yake harĩ waki wa barabara, kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi, oro hamwe na waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, iria augĩte icenjetie amwe a Kenya kuma kũrĩ akombori na gũtuĩka ene manyũmba, na oho gũthondeka mĩeke ya mawĩra. We have 150,000 housing units under construction, and it is my belief that we will have more homeowners. We will give dignity to many more Kenyans. Andũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Tukithii na mbere nĩ atĩ kũringana na riboti rĩrekereirio nĩ rũhonge rwa borithi, njama ya kũnyitwo mĩgwate kwa mũmbunge wa Juja George Koimbũri yarĩirwo na gũkinyanĩrio nĩ andũ a hakuhĩ nake. Riboti ĩno ya borithi maugĩte nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo atatũ arĩa nĩ hamwe na chairman wa NGCDF Juja Peter Kĩratũ ũrĩa ũtarĩirio ta mũbangi mũnene wa njama ĩno. Wangui wa Mwangi nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Riboti makĩria kuma kũrĩ rũhonge rwa borithi ĩgiĩ ũthuthuria wa kũnyitwo mĩgwate kwa mũmbunge wa Juja George Koimbũri yugĩte kwĩrwo atatũ nĩ maikĩtio ngono arĩa nĩ Peter Kĩratũ ũrĩa nĩ chairman wa NGCDF gĩcigo-inĩ kĩa Juja, Cyrus Kĩerũ Mũhĩa na Karanja Gatana. Kĩratũ erĩte borithi marĩ kanitha mũgũtha na Koimbũri na makiuma nĩguo ngari ya Subaru namba KBP kĩbũgũ 963W ya mahingĩrĩirie na arũme erĩ marĩ na icoka magĩikia mũmbunge ũyũ ngari-inĩ ĩno, gĩko kĩrĩa macokire kũhũra riboti ceceni-inĩ ya mũgũtha. Kĩratũ athiĩte na mbere kuga Jumatatũ tarĩki 26 ahũrĩirwo thimũ nĩ mwarĩ wa Koimbũri ũgwĩtwo Wanjirũ akĩmwĩra nĩ onetwo atetwo kahũa-inĩ na agatwarwo thibitarĩ-inĩ wa Prince View Ruiru atanacoka gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ wa Karen. Kũringana na borithi, Cyrus Kĩerũ ũrĩa nĩ mũrata wa Koimbũri na mwonjoria ũrĩ supermarket mwena wa Kahawa West nĩwe umũkanĩtie ndeto cia ũrĩa tarĩki 24 ahũrĩirwo thimũ nĩ Kĩratũ ũyũ chairman wa NGCDF
akimuria makahuthira ngari yake iria ni namba KDG 8-3B gukua arangeri makiria a mubunge agithie kanitha Full Gospel Mugutha undu uria etikirire. Kiero athiete na mbere kuga kiumia tariki 25 Kiratu ni amuhurire thimu na akimwira athie gwake Mugutha kuria acemanirie na Gatana agitwarithia ngari ya Kiratu iria ni Honda CRV KBP kifugu 9-3W na arume angi atatu atoi. Ni moyanire na magithie kumenya kuria kanitha uri na magicoka. Thutha ucio Kiratu acokire akimuhurira na kumwira athie na Subaru yake hamwe na arume acio eri kanitha-ini na makinya arume acio magicuhuka ngari na ihenya na hau akeigua mukayo mubunge agiikio ngari-ini. Macokire makierekera mugunda-ini wa kahua wa Jakaranda kuria Koimburi amwirire arugame hakuhi na ngari CRV iria ya Kiratu akiuma na akimutiga na arume acio eri aria mamuheire mukana wa kwaria maria onete ona kuri borithi. Mwikwiro wa gatatu Karanja Gatana erete borithi kuma haha niwe watwarire Koimburi mukawa-ini uretwo Ellis na makirianira na kou nikuo Koimburi ararire hamwe na arume aya eri mamunyitite. Gatana ongereire ati Jumatatu tariki 26 akihuthira ngari ya Kiratu niwe woire mubunge uyo kuma mukawa-ini na akimutwara haha gutwikaga akorirwo na atanauma ngari-ini akimuteithia gutaroranga nguo ciake niguo onanie kunyarirwo ni aria maratwika mamunyitite migwate. Riboti ino ya borithi igitiga ciuria nyingi gukira anja githiururu-ini kia uhoro wa kwirikana kunyitwo migwate kwa mubunge George Koimburi giko kiria thiriti yake merekeirie borithi kuona ni ahitanagwo nake muthenya wa Juma anyitwo no akihota gwithara. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Negatho wa Ngui tugithii na mbere ni ati minister wogima wa mwiri Aden Duale augite ni akurekereria marito ma thibitari iria ciekuruhanirie na ungumania mutaratara-ini wa marihi ma thibitari wa NHIF uria wacungiririe kwaga gukinyaniria kwa motungata uria kwagiriire. Duale augite thibitari imwe ni ihingitwo na riu ari na mathina ma muthia ma kweherania thibitari icio oro hamwe na madagitari a mathara ni gukinyaniria mubango wa thirikari wa kuheana motungata maria makinyaniru. Waithira wa Nduati ni tuhaririirie riboti ino. Nĩ mĩeri 8 rĩu thirikari ĩgĩtĩra kũrugũria na kũrutithia wĩra mũbango wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA. Rĩu ministry ũgima wa mwĩrĩ ĩkiuga nĩ kũrekereria marĩtwa ma thibitarĩ iria ciĩgiritanirie na ungumania wa mũtaratara wa nahau kabere wa marĩhi ma thibitarĩ NHIF. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augete mithingi ya ungumania ndĩkwĩhanda ministry-inĩ yake nĩ gũtigĩrĩra thibitarĩ na aheani a motungata arĩa matakinyanĩire ikĩro nĩ marũgamio wĩra. And I will share with the country of thousands of health facilities in our country that were involved in the former defunct NHIF in terms of fraud. The regulator is here. We have closed a number of them. We have downgraded a number of them. And we will share with the country in maybe this week or next week. Duale arĩtio arĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Aga Khan magĩkĩranĩra ngirimiti na thibitarĩ ũyũ kuheana motungata ma gũcenjia na kũrigita andũ mĩrimũ ya higo na mũigana wa 700 na mĩrimũ ya ngoro na mũigana wa mirioni 1.1 mbia iria irĩrĩhagwo kũhĩtũkĩra mũbango wa SHA. Under this partnership, subsidized kidney transplant surgeries will be provided to patients who meet clinical eligibility criteria and demonstrate financial need. For those qualifying as determined by SHA mean testing instrument, the hospital will cover the costs exceeding the 700 Kenya shillings, 700,000 covered by the Social Health Authority. Subsidized cardiac arrest surgeries, including critical procedures such as coronary artery bypass and the valve replacement, will also be available for eligible patients in need of this advanced cardiac care. Ngiribotera Inoro TV niĩ njĩtagwo Waithira Nduati wa Mwangi.
Tugithina mbere ni ati andu 47,000 ni mafutitwo wira gatagati-ini ka mwaka wa 2023 na 2024 kuringana na ngwataniro ya wandikani bururi-ini. O ni kurumirira moritu ma kuhura biashara guku bururi-ini, igoti ria iguru ro ndumwe na maundu mangi matiganite. Na Toria Njenga wa Wambui aratariria andu 800 na milioni 1.3 makoretwo magietha mawira o mwaka guku bururi-ini. Kuringana na ngwataniro ya andikani bururi-ini, gikiro gia gufuta andikwo ni kiambatirite na gikiro kinene kumana na riera riuru ria kuhura biashara riria ricuhirirwo ni magoti ma iguru. Riboti yao ikionania gatagati ka mwaka wa 2023 na wa 2024 andu 47,000 ni mafutirwo mawira ma wabici kumana na riera riuru ria wonjoria, igoti ria iguru ari umwe wa maria macungiriirie. This stark mismatch between job creation and labor market demand illustrates a harsh reality that Kenya is educating its youth for a lifetime of unemployment unless something changes. The country cannot continue producing skilled graduates without ensuring a corresponding growth in employment opportunities. Maya marahanika riri o mwaka gatagati ka andu 800,000 na andu milioni 1.2 maretha mawira makiingira gikundi-ini kia andu milioni 5 aria matari mawira. Mwaka wa 2024 andu milioni 20.8 nio mandikitwo mawira na milioni 17.4 ni mawira ma moko, kuga ati andu milioni 3.4 no mandikitwo mawira ma wabici. This is why the Federation of Kenya Employers has consistently called for policy reforms aimed at unlocking job creation in enterprises across the country. Empowering the private sector, therefore, through targeted policy support is essential to reverse this trend. Oho ni mareganite na riandikithia ria thirikari thiini wa riandikithia ria watho wa kigina ria gwitikiria ruhonge rwa ungania wa magoti KRA kumahe rutha rwa kumenya thiri cia kiwonjoria na riboti cia andu kiumbe inyitithanio na mitambo ya magoti. Is the proposal to grant KRA access to trade secrets and personal data for integration into the electronic tax management system, as this raises significant concerns around privacy and confidentiality. Riri wonjoria bururi-ini urituhite muno makiria ni undu wa magoti. Ngwataniro ya andikani bururi-ini yuritie thirikari riri rahaririria watho wa kigina yambike mitaratara ya kumahuthiria wira na muno makiria niguo mahote ona kwandandura mieke ya wonjoria na wandikani. Ngiribotire Inooro TV kuma mucii munene wa Nairobi, Njitagwo Njenga wa Wambui. Ni ngatho Njenga. Tugithina mbere ni ati thogora wa kugura nduthi na mbathi cia thitima waya guthii iguru angikorwo ndereti ya watho wa kigina ya mwaka uyu ni kuhitukio na gutuika watho. Kuri na rendekithia ria kweheria nduthi na mbathi cia thitima kirathi-ini gia gucokerio igoti ria VAT hari uthondeki wacio. Uguo igoti riu ria hingwo na athondeki kaingi matwarithagiria muguri thogora ucio. Muriuki wa Mucoki ni utuhaririirie riboti ino. Mweri wa kenda mwaka wa 2023 President Ruto ahũthĩrire ngari ya thitima gũkinya nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC Nairobi hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ũgarũrũku wa rĩera. Ndũmĩrĩri ĩrĩa atũmaga akĩhũthĩra ngari ĩyo nĩ ya ũrĩa thirikari ya Kenya ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũnyihia ũthũkangia wa rĩera na njĩra ya kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa ngari cia thitima. Mĩaka ĩrĩ thutha ũcio, itanya rĩu rĩaya kũharagana thutha wa mbathi na nduthi cia thitima kweherio kirathi-inĩ kia VAT zero rated na gũtwarwo kirathi-inĩ kia VAT exempt, ũguo thogora wacio waya gũthii igũrũ. Rĩrĩa kĩndũ gĩothe gĩgatuo exempted, input tax tuga rĩu VAT yothe ũinkaĩte along the process ndũkorwo ũgĩcokerio. Nĩkĩo tuga zero rated nĩ ũkona advantage ĩmwe. Mbeca icio othe wainka nĩ ũthiaga ũkekĩra kĩtaga refund kũrĩ KRA ũkacokerio mbeca icio. No rĩrĩa ciatuo exempted, cost-inĩ yothe wainka ya taxes ya ũkorwo ũkĩmĩpass to the end consumer. Rĩu kĩndũ kĩu nĩ kũgĩa goro. Rĩendekithia rĩrĩ rĩngĩhĩtũkio nĩ mbunge na gwĩkĩrwo kĩrore nĩ President Ruto, kambuni cia ũthondeki wa mbathi na nduthi cia thitima igũkorwo na thogora mũnene wa gũtereba kambuni ciao, ũguo kuongerera thogora wa indo ciao kana kũnyihia aruti wĩra acio, ũguo kũnyihia mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ.
igoti riu riria rigwika kuri bei ya nduthi ni ati VAT area input VAT iria ithuĩ ta manufacturers turihaga for parts cio tutingi claim VAT iyo koguo iyo ni kuongerera bei ya nduthi ici ntondu bei hari aigithia itu no mwaka carbon ikorwo sustainable. Itanya ria sekta ya nduthi cia thitima na mbathi ni kuiganania thogora wacio na iria ihuthagira betoro kana dithoro niguo andu aingi mathamire iria ihuthagira thitima na kunyihia mirimo iria irehagwo ni kuhuhia ndogo njiro ya ngari no itanya riu ria gukorwo hatikaine. In the near future nduthi ici cigukora ciganaine na bei ya nduthi cia betoro na ningi ona hota guthie thi ntondu betiri no ithuĩ turacithondeka parts no ithuĩ turacithondeka koguo twota guthondeka parts na thogora wa thi bei ĩno no tũrĩmĩgũithia andu twikinyaga andu mĩaka ĩngĩ ũkauga sector ya nduthi nĩ yagũire koguo trade wa development for now nĩ kĩndũ mangĩamba gũciofu mabe mauge hihi gĩtabu tũne nyamũ ĩno nĩ yamba gũkorwo stable. Mabũrũri marĩa matongoretie harĩ ũthii wa na mbere ta bũrũri wa Amerika, China na nginya Jeremani nĩ maigithĩtie mũno harĩ ũthondeki wa nduthi na ngari cia thitima kĩrĩ kĩonereria atĩ hau nĩho thĩ yerekeire na Kenya yaya gũtigwo na thutha ĩngĩaga kũhagĩka mawatho na mĩtaratara ĩrateithia bũrũri gũkũra hamwe na mabũrũri marĩa makũrĩte. Thirikari ya behorere ĩtige gũkorwo ĩkĩamba kũhutia sector ici iria yũkĩrĩria nĩgetha ciambe cikorwo cikĩ-sustain yani tũkorwo cikuga atĩrĩ ona ithuĩ twĩna muscles gukuja tondu gĩkĩtĩ na kĩotha ici nĩ ngari nyingĩ cia diesel na mabetoro na kĩrĩa sector nĩ roka njerũ rĩ rĩkambe kũhutio ĩkĩciambe cikare ũguo cirĩ zero rated mabe makũre in the next let's say 5 years makorwo marĩ stable no tũte kuga atĩrĩ nĩ tũgwĩka atĩ tũkũmakutu exempted. Ngiribotera Inoro TV njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na riboti ya Mũcoki niyo tukwamba kuhumuka nayo ni tugucoka tucokererie na mahoro mangi maingĩ na koguo ndugathi kuraya. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Kumenya maundu maria marathie na mbere ihinda-inĩ riu ona kana meciria maria ureciria ni guteithagia muno. No huthire njira ta cia meditation ona kana breathing exercises kunyihanyihia meciria. Ndumiriri no wareherwo ni Royal Media Services ni tukurumbuyagia. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa solar na indo cia mĩgũnda. Gũkũ nĩ Simba City. Project ĩrĩa ũreheirwo nĩ KCB Bank barabara-inĩ ya Mombasa Road hakuhĩ na Daystar University kũrigana na Green Park Estate ndagĩka 25 tu kuma Nairobi CBD. Hanyũka amu no broti nini tu ndigaru ũngĩaka nyũmba cia biacara kana cia gũikara thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi mirioni 1.8 harĩ 40/80. KCB nĩ maragũteithia gwĩka financing. Gũra mũgũnda Simba City ũkenerere ũthaka wa Lukenya Hills. Cerera site cia mũgũnda-inĩ kana ũhũre thimũ 0743 666 000 kana 0758 000 555.
Simba City, the ultimate address for business and fine living. KCB Bank, Niramatagone Central Bank of Kenya. Uge waku. One uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo Presbyopia nĩ ti mũrimũ no nĩ condition yũkaga kũrĩ andũ mena mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ. Ithuĩ tũreciragia ũhoro witũ ngerirĩria gũthiĩ na mbere na niĩ ngageria gũkũgiria rũciũ rũcinĩ ĩkiuga nĩ gũkinya thaa 2 ndĩ haha twĩ hamwe tũkũgeria no ndirona ta hena ũndũ gũkorwo ũcenjetie. Kuhungura ni tuhungurite ngongo na ngongo. Tharaka Nithi County. Kikuyu Sub County. Meru County. Kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria. Macira ni mariaga mbeca even emotionally no twekaga drain. Tabarĩra-inĩ yamenya kihoto giaku uria twĩkĩte na uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohĩgĩrĩire muno thĩinĩ wa watho magagucokeria ciuria ici ndũngĩhota kwendia kindu kia mundu akuite thini wa tabara yamenya kihoto giaku oro muthenya wa Juma na nie kihara wa Mwangi njamba ya watho na kihoto. Katha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya Tifa wĩgiĩ maũndũ marĩa marahutia mũingĩ ugĩte atĩ Akenya gĩcunjĩ kĩa 75 maraiga bũrũri ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gĩcunjĩ kĩa 45 kĩa Akenya kiugĩte gĩtũmi kĩnene kĩa maũndũ kwaga gũthiĩ wega nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre ũrũmĩrĩirwo nĩ ũtongoria mũũru, wagi wa mawĩra, wagarari wa ihoto cia mũingĩ na ungumania. Wangui wa Mwangi wewe na riboti ĩno. Kũringana na riboti ya ũthuthuria wa kambuni ya Tifa ũrĩa mũrĩkĩte maũndũ marĩa marahutia mũingĩ ta mũrutĩre wĩra wa thirikari ya Kenya Kwanza, gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya marĩ 75 harĩ 100 marauga bũrũri ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na no gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ 100 tu kĩrauga maũndũ nĩ mega. Gĩtũmi kĩnene kĩa andũ kuga maũndũ nĩ mainamĩte bũrũri-inĩ nĩ kuongerereka kwa thogora wa mũtũrĩre. Gĩtũmi gĩa kerĩ arĩ ũtongoria mũũru, wagi wa mawĩra, wagarari wa ihoto cia mũndũ na ungumania ikĩrũmĩrĩra. Mamwe ma mahĩtia marĩa mararuta thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kwaga kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, mwathanĩre ũtagĩrĩire, kũrekereria motungata ma ũrigiti, kwagarara ihoto cia mũndũ, kwaga gwaka mabarabara o hamwe na kũremwo nĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Akenya gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ 100 matiranyita mbaru mũbango wa thirikari ya ũnyitanĩri gatagatĩ ga President Ruto na Raila Odinga, na arĩa maranyita mbaru mũbango ũyũ no gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ 100 na angĩ gĩcunjĩ kĩa 25 ona matirĩ na ũhoro. Arĩa morĩtio harĩa ũtonga wao kana wa famĩlĩ ũrĩ ũmũthĩ gũkĩringithanio na mĩaka 3 mĩthiru, gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ 100 kiugĩte maũndũ nĩ mathũkĩte na no gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100 marauga maũndũ mao nĩ magĩrĩire. Ungumania nĩguo ũgwetetwo ta mũhĩnga mũnene wa ũthii wa na mbere wa bũrũri, itũmi ingĩ arĩ ũtongoria mũũru na ũndũrĩrĩ. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
Kogina kuo mwahu wa aikari a Uhuru Estate mwena wa Kariobangi ya muhuro Nairobi nimeyumirite na gutetia ikinya ria thirikari ya kaunti ino ya kumahamurithia kuma ciikaro-ini ciao kumana na wao kwaga kuriha marihi ma nyumba maraiga umomori wa nyumba ciao utafanitio mugaru na watho na magakaira thirikari ya kaunti imahe ihinda mahote kuriha marihi maya. Na leo hii asubuhi tumeamka, ni ukweli watu wa Kanjo walikuwa wamekuja kupatiana notice na pia kufanya eviction kwa watu ambao wako na deni. But pali tumekasirika, goons wamekuja. Because these hooligans wanakuja na wengine wanavamia nyumba zao. Hata kuna wengine walikuwa wamekuja pale phase 4. Residents wameanza kushikana kwa kufukuza. Naona leo kuna hii commotion na hii tension. Naulizaje governor, unasema lazima iwaki na waka kweli? Alafu au magoons tutakujua wametoka wapi na ni nani amewatuma. Unajua huwezi katuambia ati exercise inafanywa na Kanjo alafu tukikuja kwa ground tunapata watu wengine tofauti. Ya muhimu sio atukatai kulipa, ni vile ushumi iko chini. Tuangalie na jicho la upendo na tutakiria mabills, manake hatuwezi kama miaka hiyo yote bila kulipa, na tuna bill tuhurumie, tunautupatie muda. Mihango ya ugania wa maoni mege mendekithia ma budget gicigo-ini kia ubunge kia Nyeri Town kaunti-ini ya Nyeri ni mathararite thutha wa muingi uria urekinyitie gutetia ma MCA a kaunti no ni kwaga gwikinyia mihango-ini iyo iria iratwarithagio na mbere ni karani mubunge wa Nyeri. Oho muingi ugetetia mendekithia mamwe ma igai ria mbeca iria cigitwo keheri-ini gukinyanĩria tabarĩra cia uthii wa na mbere. Theuri wa Mbogo ni gutuharĩrĩirie riboti ino. Muingi thiini wa gicigo kia ubunge kia Nyeri Town ni uthararĩtie mihango ya ugania wa maoni ma mendekithia ma budget ya mwaka ukite wa kigina ugicaka ya kwaga gwikinya kwa ma MCAs thiini wa sub county ino o hamwe na amemba kamiti ya budget ona gikaro kiu kiratongoragio ni karani bunge-ini ya Nyeri. Ega ndina kora mu MC uria uniwakilishaga nigetha hote kumenya atiriri niki afangeire andu a ruringo koguo nie nikio ndauria atiriri na aria mako presentaga MC agite gukorwo gikaro-ini giki nigetha andariria atiriri nie ndita muikari wa ruringo wodri na nindamuheire kura ri niki itana maendeleo mari arekira. Turona MCA witwo gwitwo Mbogo okire mucemanio na thutha wa kwambia mucemanio adoji tondu tukwihariirie na ciuria nyingi muno. Muingi uyu uratetia kigina kia wodi kiria gitiratarĩria thiwa na mbere uria kirongoreirie muingi ukiuga ndukuhuthika hari kuhetukia mbeca cia ungumania. Speaking haha murekera others ri on top of physical na infrastructure mugacoka mukauga others ri ni kuria atiriri tondu ni mubudgetire the main ones ri murenda kunjira ni indo ingi mukongerera tutahitukitie tondu ndia mandika mekira kiria yori close yo at specifically magutwira ni haha na niki hawitu raitu ria ruringo kuma twagire yo yathi Kenya tutitwagia nathari atuna ECD tangu tupate uhuru kemi na inyanya o ward no ukona matingiandika niki kirathie kuheo hari ward specific projects how ukona nigetha how niho koraga county no tuheagwo tucui na ki na ti priority ya andu a Nyeri na koguo no twende kwira county assembly na the county government of Nyeri they need to be serious when handling budget matters. O muingi ugicaka ya imwe cia tabarĩra iria thirikari irongoririe gukinyaniria ukiuga itire na kiguni kuri muingi ati nyumba ya gavana ya be ikirwo ngoro kiria kirini ya kwambata ngorova ya keri ngoria atiriri nyumba yo yakirwo miaka 20 nie ndikahe kanini no muthi no weturaga no riu iratuika ati ikirwo kirini ya 100,000 ngakiuria atiriri handu ha mbeca ici itwarwo thiini wa kirini ri itia beitwarwo thibitari aroru mabi mateithike. Aikaria muthwa-ini ni mokire public participation makiaririria uhoro wa gukorwo na kiria na solar dryer na tutirameona nginya budget-ini ugacoka ugakora hari maundu ona warora governor ni kuratuika ati ongererwo ati nyumba yake yongererwo rugiri ini wa budget ya mwaka wa 2025 2026 iria ni ya muigana wa ciringi bilioni 4.5 ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩruo rũthukĩirwo kĩgĩna kĩnene gĩa ciringi bilioni 2.9 ruhonge rwa ngirigaca rugathukĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi milioni 592 ruhonge rwa gĩthomo rugathukĩrwo ciringi milioni 994 naruo ruhonge rwa mbeũ njĩthĩ na mathako rugĩthukĩrwo ciringi milioni 150 ruhonge rwa kĩgĩna
rugina rugathukirwo ciringi milioni 554 wabici ya gavana na munini wake igathukirwo milioni 165.2 ruhonge rwa bara na ukui rugithukirwo ciringi milioni 634 nayo mbunge ya kaunti ya Nyeri igithukirwo kigina gia ciringi milioni 725. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Na tukiingira thiini wa riboti ingi ya kieha ni ati mwiritu umwe wa ukuru wa miaka 23 uria urarutaga wira nduka-ini ya M-Pesa Naikuru nionekete oragwito na mwiri wake ugatiganirio mugunda-ini wa nyeki barabara-ini ya kuma Naikuru guthie Njoro. Robert Wamaina niwe wina uhoro uyu makiria. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kaptembo gũkũ Naikuru nĩ kuo nyina wa Hannah Waithera atuĩkangire ngoro kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ciĩgiĩ kũũra na gũcoka kũũragwo kwa mwarĩ. Na thutha ũcio aumagario nginyagia nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Annex kũrĩa mwĩrĩ wa Waithera ũkoretwo kuma kiumia gĩkĩ thutha wa mwĩrĩ wake gũkorwo ũtiganĩirio mũgũnda-inĩ wa nyeki barabara-inĩ ya kuma Naikuru gũthiĩ Njoro. Na ũmũthĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũhetwo riboti kuma Kaptembo Police Station atĩ he mwĩrĩ mararogotete kũrĩa gũgwĩtwo Technology Farm ũgĩthiĩ na Njoro. Tũthiĩ kũrĩa kwa Jaki tũrore kana nĩguo, na rĩrĩa twakinya kwa Jaki nĩ twakora mwĩrĩ ũcio nĩguo nĩ wa mũirĩtu ũcio, na mwĩrĩ ũrĩa twaũkora wĩihũrĩte nyeki, na nĩ kuonania mũirĩtu ũcio ũragĩtwo Wednesday kĩndũ ũtukũ muthenya ucio orire. Waithera orire kiumia githiru na njĩra ĩrĩ na kĩriga thutha wa kũnengerwo kĩmanjĩka gĩa ciringi 250,000. Ndeto ĩrĩa yacũngĩrĩirie maabitha a borithi kũrumia mbara mũrũme magĩkwo wanyitanĩire na mũtumia wake gwĩthara na mbeca icio. Matamenye Waithera nĩ arĩkĩtie kũũragwo na mbeca icio igetharwo nacio. Na rĩu nyonete mũirĩtu ũcio ataongea tena ndakaria rĩngĩ, no ngaigua ndĩna ruo ngoro, no tunaachia Mungu yote na serikali tu iwajibike tu itafute haki ya Waithera. Riu rĩrĩa nguona mũirĩtu ũcio akomete mocarĩ ninaumwa sana. Nĩ gĩko gĩtigĩte gĩconoko kĩnene kũrĩ borithi kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩu andũ a famĩlĩ ĩno makĩenda arĩa magerire Waithera ngero mahĩtanwo nao. The moment tumeingia tu hivi kuweka vitu kurudia vitu vingine kwa gari, there's a lady wa DCI alikuja kama ametoa bunduki akakoka kaanza kutupoint naye. Another man wa DCI akakuja kama amenipiga kanigonga hapa nimefura na meno hapa. Huyo mwingine akakuja akanipiga naye vita. Nikamuuliza kwa nini shida iko wapi? Akasema nyinyi mumetuibia pesa. Wakakuja na mdosi wake. Mumetuibia pesa na mumeficha msichana, sasa mmekuja kwa nyumba kuhamisha vitu. Tutoroke. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Na tugithi na mbere ni ati ruhonge rwa ugitiri mwena wa Naivasha ni ruthukangĩtie na njĩra ya gũcina bangi ya mũigana wa makiria ma ciringi milioni 3 ĩrĩa ĩrahithũkirio nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa Kayole Naivasha, na ekwĩrwo arĩa marahobanirio nayo marethara. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ rũhonge rũrũ rũkoretwo rũgĩthingĩrĩria na njĩra nene thũgũrĩ ya bangi na ndawa cia kũrebia gĩcigo-inĩ kĩu. Ngigi wa Nyamu nĩ gũtũharĩrĩria riboti ĩno. DCC wa Naivasha Josiah Odongo niwe otongoretie kamiti ya urumwe wa honge irahutania na ugitiri gucina bangi ino, akiuga bangi ino ehithukitio nyumba-ini imwe ya gukomborwo gicagi-ini gĩa Kayole. Tumechukua hatua ya kuchoma hizo bangi zote kwa sababu ni kiasi kubwa sana cha bangi ambayo ingeenda kwa mikono ya raia kama tunge fanya haraka, kama tungekimbia pale kwa haraka. Kiangalia hiyo ni kiasi kubwa cha bangi ambayo ingeathiri wananchi. Odongo arutĩire mũkana kũrĩ akomborithia nyũmba gĩcigo-inĩ gĩkĩ, akiuga nĩ mabatie gũthũrima arĩa marakomborithia nyũmba itũra-inĩ rĩrĩ na makarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo. Bado naendelea kutoa onyo kwa wananchi ya kwamba waendelee kushirikiana na serikali kupiga vita dhidi ya utumiaji ya mihadarati kama hii bangi na aina vingine ya mihadarati. Ni hatari kwa jamii yetu
na bado napea onyo kwa wale ambao wanafanya hii biashara. Huenda leo haujapatikana, lakini hivi karibuni tutaweza kukupata wewe ambaye unauza bangi. Kwa hivyo narudia onyo pia kwa wale ambao wanaitwa tenants, ya kwamba musiruhusu mtu kukomboa nyumba ambaye huelewi anafanya biashara gani. Bangi ĩno ĩhithũkĩtio rĩrĩ DCC yaugĩte kumana na birigiceni iria makoretwo makĩhũra cia kũng'ethanĩra na thũgũrĩ ya bangi na ndawa cia kũrebia. Arutwo a macukuru nĩ maronania gũkorwo makĩrika ũhũthĩri-inĩ na kũũria mũingĩ kũnyitanĩra na kũhĩtana na ũndũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩmi matũũra-inĩ ma Thĩmbĩgua, Karũri na Banana icigo-inĩ cia ũmbunge cia Kĩamba marateta nĩ kwagagio nĩ nyamũ cia gĩthaka iria ikoretwo ikĩũraga mahiũ mao makĩria mbũri na ng'ondu. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe arĩmi aya maraiga mbũri 100 nĩ cikoretwo cikĩũragwo na rũhonge rwa kũrira nyamũ ndĩrĩrekinyia mwena ũcio. Nĩ hathara ĩrĩa arĩmi a matũũra ma Thĩmbĩgua, Karũri na Banana matũngĩtio rĩu magĩteta nĩ gũthĩnio nĩ nyamũ ya gĩthaka ĩrĩa ĩtarĩ ĩramenyeka wega kana nĩ ngarĩ kana nĩ hiti. Rĩrĩa njũkĩrire rũcinĩ kĩndũ ta thinacara, ndoiga reke ngarore mbũri, ndoka ndarora mbũri, mwanake nĩwe ũnjĩtire rũcinĩ, njĩra cũcũ ũkĩra tondũ mbũri ndathi ndakora gũtirĩ nĩ ndie. Arĩmi aya maraikara na guoya wa gũtharĩkĩrwo kuona gũtirakĩa mataiguĩte makaya ma mũrĩmi ũretana thutha wa nyamũ ĩno gũtharĩkĩra na kũraga mbũri. Wiki ta igĩrĩ hĩtũku nĩrĩte gathanga na waguthũ, na ti mbũri ĩmwe, nĩ mbũri makĩria maigana rĩmwe o kũndũ kũrĩa ĩrĩte cingĩtarwo. Na rĩu KWS yoka-rĩ ĩraiga atĩrĩrĩ, twethe mbũri ĩhote gũtũgũtegera kĩ ngarĩ ĩyo. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona niĩ nĩ ndarĩrĩirwo mbũri 4. Rĩu ona nĩguo nguga ciana irĩ kĩgeraga kũigithio cukuru tondũ no megũkĩrĩo. Tũkwenda ũteithio ũrĩa tũngĩteithio naguo. Ona gũtuĩka nĩ mahũrĩte riboti kũrĩ wathani wa matũũra Kĩamba, rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS rũtirĩ rũraigĩrĩrĩka kũmateithia. Ithuĩ tũrameta matũteithie kana moke ningĩ mbũri ici irĩtwo tũrute ningĩ matũnyitĩre. Tũrĩ amaku mũno tũkĩũria atĩrĩrĩ, kwĩna MP, kwĩna gavana itũũra rĩrĩ rĩa Kĩambu, kwĩna MCA o kũndũ nĩ ikinya rĩrĩkũ ta atongoria maroya nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ tondũ nĩ ũtuĩkire too much. Rĩu amwe macũngĩrĩirwo kwendia mahiũ mao matigekore mathĩnĩtio na matambũrangĩirwo mahiũ mao, gũkũ amwe magĩtigwo marĩ athĩni rĩu magĩikia ihoya rĩa kũrutwo hahũ ĩrĩa marĩ nayo na gũteithio. Niĩ nĩ ndĩraigua guoya niĩ tondũ ndugagĩra kariko gakwa kena hau rũgongo-rĩ, ndĩraruga tene ngoiga nyumagario ngĩũka gũkũ toro tondũ nĩ ndĩraigua guoya ndigacemanie naguo njĩra-inĩ. Haha nĩho njũthagĩrĩria, haha nĩho ndĩaga tondũ nĩho mũthuri wakwa, tondũ mbũri ĩyo yaciara ĩciare kĩrĩa yaciara nyite nyendagia na ngahota gwĩteithia, rĩu ndirĩ kĩndũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Banana, Kĩamba, kaunti-inĩ ya Kĩambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Charles Gĩkunga nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na arĩa othe mathiĩte na mbere na kũnyitana na ithuĩ makĩria thĩinĩ wa mũtabũrũko witũ wa mohoro matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Winnie Wanjikũ kana Watome kũrĩa mwena wa Limuru. Nĩ ngatho arĩa maratũrĩra kũrĩa mwena wa YouTube matongoretio nĩ Mary Riz na Wilson Karanja. Ngatho cia mwanya mũno makĩria. Twambe tũhũmũke nĩ tũgũcoka tũcokererie, ndũgathiĩ kũraya. Nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ
nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Wegwatĩra broti ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara kwa Zuri Springs na Adam Capital. Broti ici cia kilomita 7 tu kuma Juja tauni, barabara-inĩ ya Juja gũthiĩ Gatũndũ. Either nĩka ũrenderio ciringi milioni 3.3. Ambĩrĩria na kũrĩha deposit ya ciringi 990. Icio ingĩ ũrĩhe o mũthenya, o wiki kana o mweri kwa ihinda rĩa mĩaka 10 hatarĩ stress. Na warĩkia kũrĩha broti yaku, ũcokerio 330 guaranteed. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0111 053 723. Zuri by Adam Capital. Own with ease. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wicagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Citizen Duka, the home of discount. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu. Tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango, thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano. Tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Oda icanjama cianyu mũtikarehe gũkũ ũrĩa wĩna mahĩtia na ũrĩa ũtarĩ mume nja mũkarũĩre kuo. Gatha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ onjoria a thoko kuma matũũra-inĩ ma Kabatini, Ndũndũri na Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mathingatĩte thirikari kũhĩka waki wa thoko 3 iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati nĩguo kũmeheria ũgwati-inĩ wa gũthiĩ na mbere na kurĩrwo ibanda-inĩ iria makoretwo makĩenderia indo ciao. Robert Wamaina niwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria.
Itũra-inĩ rĩa Ndũndũri rĩ igĩrĩro rĩa kaunti ya Naikuru kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ kuo thoko ya mũigana wa mirioni 54 ĩkoretwo ĩgĩakwo. Onjoria mũkĩra-inĩ wa barabara makiuga marĩ na wetereri mũnene wona yarĩka na arĩ meherio gwati-inĩ wa kwenderia mũkĩra-inĩ wa barabara. Ngari cirokaga hara cigate bureki cigatũkora ta niĩ manderarĩ na kana kanini hĩndĩ wenge ya accident wenge na nĩ ndorire mũno na ndeciragia nĩ twakua no hara twathire kũgwa tũgĩkora tũrĩ o muoyo. Accident ciothe cigĩũka tũraga nginya harĩa mũndũ atũraga na mwana wake ng'ong'o nigetha accident yothe ĩngĩkĩoneka mũndũ akahota kũra na mwana wake. No haha twakĩire nĩ tũrakena mũno tũkamũcokeria ngatho. Maũndũ ti ngũrani itũra-inĩ rĩa Kabatini o gũkũ Bahati kũrĩa waki wa thoko ya mirioni 53 kinyĩte gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana ĩgĩtanywo gũkua onjoria 200 mwena wa thĩ na 88 ngorofa ya igũrũ. Nĩ tũkuma kũrĩa barabara-inĩ kũrĩa kwĩna heho gũtarĩ na ũgitĩri tũingĩre gũkũ thĩinĩ na nĩ tũkũgunĩka tondũ tũgũkorwo tũkĩona mbeca cia naihenya thoko ĩno wona yarehwo gũkũ tondũ andũ aingĩ nĩ mariũkaga kũgũra. Nafurahia wakati soko itakapoisha tutakuwa na mahali pazuri pa kuuzia na pia kijiji chetu kitainuka. Mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ magĩtanya ũgai wa ibanda cia thoko ĩno nĩ ũgakorwo na waragania na arĩ magunĩke nayo ũrĩa makoretwo makĩgunĩka na mawĩra ma moko rĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gwakwo. Kwarĩka nĩ ndĩratanya nĩ ngona kibanda gũkũ ona ngĩkĩrute wĩra nĩgetha ngakĩonaga ha kũhera ciana ciakwa irio. Nĩ ngũkorwo na handũ harĩa mũthenya akana hĩndĩ ĩrĩa rĩtuĩka ya kũraunchwo harĩa ndĩkorwo ndĩna handũ ngũneo nĩ thirikari nduĩke wa tukorwo ngĩrutĩra kawĩra handũ hau. Ona kũhana ũguo maũndũ nĩ ngũrani thoko-inĩ ya Bahati kũrĩa onjoria nginyagia rĩu marathiĩ na mbere na kwenderia ibanda-inĩ marĩ na mwĩhoko onao no magakinyĩrĩrwo na meherio mbura-inĩ rĩrĩa marendia indo ciao. Ithuĩ tũrĩ a mĩarĩro ya thĩ na rĩu nĩ kũraura mũno thikũ ici kwĩna maĩ maingĩ mũno magoka rĩngĩ maita maingĩ nĩ marĩa tũtarendia thoko nĩ tondũ wa mbura. Nĩ tũgũkena mũno thoko ĩyo yakwo no ndĩgagĩtuĩke ya gũikara mũno tũtigeterera mũno nginya tũhũte. Mwana eragĩrwo irio iriko ageterera nginya kaya gũcũnga nĩgetha ona niĩ rĩu mĩaka yakwa nĩ rorete gũthira ngorwo njingĩrĩte thoko ĩyo na ngorwo ngĩkena nĩ ũndũ wayo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Irathi igĩrĩ njerũ hamwe na laboratory nĩ ciungũrĩtwo thukuru-inĩ cia mũthingi cia Queen of Rosary na Umoja mwena wa Thika itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia mathomo ma junior secondary. Irathi ici ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF ya Thika Town torĩa Moses Ngige aratarĩria. Irathi ici ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika Town rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa mũmbunge Arĩ Sing'ang'a ũrĩa ũrĩkĩtie kũhingũra irathi ici kũrĩ arutwo thukuru-inĩ wa QRS nĩgetha kũnina mũhatĩkano na kũgacĩrithia mathomo thukuru-inĩ ũyũ. Siku hizi sifanyi madarasa ambao ni tu na foundation ambao is not a strong foundation. Nafanya madarasa ya foundation ya kuhama juu so that hata saida watoto wetu watakuwa wengi tena zaidi tutakuwa tunasonga kigorofa. Kwa sababu tukianza kufanya hizi za hapa chini shule itajaa na tukose pahadi pa watoto kuchezea. So it is better tuhame juu ya ingine na ingine ya juu. Hata ile nimeree foundation pale ni kusema tukipata pesa ingine tunasonga tukisonganga tunaenda tukiendanga tunakanyanga makubwa. Aciari arutani na arũgamĩrĩri a gĩthomo mwena ũyũ magĩtetera kĩgĩna kĩa NGCDF makiuga nĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire gũkũria matũũra ma Thika. Mheshimiwa, CDF should stay. Kindly let it stay. Yesterday we were able to also to be given 2 classes. There was handing over, hoping that you'll be coming soon to open them. So we are decongesting our classes and we are receiving a lot of support from CDF. Na mbule yako na smartphone aende apige picha. Sawa sawa. So that ukiwekewa kwa mtandao kazi haijafanyika nawe unaweka. That you continue increasing the facilities. Because we assure you, today we are talking about 78, tomorrow we'll talk about 80,
and 100. Ona thukuru wa muthingi wa Umoja ndonatigwo na thutha guku gukihingurwo laboratory ya kirathi kia iguru na iria irihuthikaga ni arutwo a junior secondary. Mbere yo tutingironire kundu gwa ciana gwikira experiment ciao no riu thaa ici ni tukenete muno ni tondu ciana citu ni iguteithika na to ciana cia guku tu ni ciana kinya cia area no yothe igukuri igitumira laboratory no metie muno ni muheci muthenya wa umuthi ni gukorwo ndio ngite gututhondekera labu thukuru wa Umoja na ni tukenetio muno niwe ni maundu maria atwikire ni gukorwo thukuru no witu wa umuthi wa Umoja urari thi muno. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Na tugithii na mbere ni ati kumana na wongerereku wa mitino varavara-ini ya makutano guthii Embu, ruhonge rwa muthereva mutune kaunti-ini ya Kirinyaga nirunyitanire na ruhonge rwa guthaitira mitino niguo guthomithia muingi ciegie kuhukia mitino varavara-ini ino. Kuringana na anyiti itemi aya, mitino ya varavara ikoretwo igicungirirwo ni matereba kwagara mawatho maria maigitwo na umenyereri varavara-ini, toria mwandiki witu Boni wa Thuku aratariria. Ruhonge rwa muthereva mutune kaunti-ini ya Kirinyaga, ruhonge rwa guthaitira mitino hamwe na mathukuru ma utereba ni manyitanire guthomithia muingi na makiria matereba ciege wigirire barabara-ini. Na kuringana na murugamiriri munene wa ruhonge rwa Red Cross Immaculate Teba, ni gukoretwo na wongerereku wa mitino iria kaingi iracungirirwo ni matereba kwaga kihariro, noguo nikio matabanitie mihango ino ya kuhukia mitino ino. Jua tumekuwa na cases mingi ya ajali barabarani and ya hivi karibuni ni ya ile pale ilifanyika pale Makutano, na katika hilo janga tuliweza kupoteza wanafunzi wa shule moja katika Kirinyaga County. And as the Kenya Red Cross tulijumuika na hiyo familia na ndiposa tukasema lazima tukuje na tushirikiane na wao kuwahamasisha na kuwaelimisha katika sheria zote na utaratibu katika barabarani. Kuringana na afitha murugamiriri munene wa ruhonge rwa kuhoria miaki na uhonokania kaunti-ini ya Kirinyaga akiuga ati barabara-ini ino ni gukoretwo na riboti cia ikuo kwa mahinda kurumirira mitino na angikorwo matereba no metikire kugia na wigiririku namba ya mitino no icoke thi. No kinyo twarire ngari kuri ona kwagiriire ndugakorwo ni unyuite njohi na ndugakorwo ati we ni urathi ukihuraga thimu kana ni urahuthira mitandao tondu ikwi nyingi cionekaga ni undu wa maiti acio ndereba marathi magekaga tondu ndereba ngari nyingi kinya masako mingi ni mekuthi na mbere ndaikeno makihingaga andu makiciregaga tondu maikoro matina confidence na ndereba matina turasi na sako yoi matikingira ngari icio nikyo riu turai tukiraga ndereba okona muna andu manduthi ni mekagire helmet na mekagire kinya nguo. Arugamiriri na athomithania mathukuru ma utereba makihinyiriria atwarithia ngari gwetikagira kurumirira mitaratara na mawatho ma barabara o undu umwe na guthomera utwarithia wa ngari. Tiga kunywa njohi kana kuhura thimu ta aige matwarithagia ngari manogete muno utuko mugima no kuria twingiuria aria mekaga uguo geria kunyihia orocio nigetha tunyihie thina wa ikuo kana accidents mabarabara-ini. Barabara-ini ino ya Mwea guthii Embu ni imwe ya barabara iria ikoretwo imurikitwo muno kumana na mitino iria mingi ikoretwo ikihanika na iria ikoretwo ikiandikithio kaunti-ini ino. Handu-ini ha Inoro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Na tukiingira thiini wa iharo citu ni ati timu ya airetu ya muthako wa gonya airetu mathite na mbere na mehariria mbere ya mbitika cia Africa cia airetu cia gonya iria ihaririirio bururi-ini wa Madagascar mweri ukite. Coach Simon Odonga araiga itanya ria mwaka uyu ni gutigirira ni marikia mari na njega kuringithania na mwaka muthiru kuria marikirie mari gatatu thutha wa South Africa na Zimbabwe. Kenya iratungana na mabũrũri ma Africa ya muhuro, Uganda na Madagascar. Ngucanio ya mbere magatukurana na Madagascar na aria mamatũririe mwaka muthiru. Mbitika-ini ici ikambirie tariki 5 nginyagia tariki 13 mweri-ini wa Ĩtandatũ. We know we really can conquer South Africa, Madagascar and Uganda. We're going to take one foot at a time. So that is our hope going forward. In the squad, we've
retained 12 who were in the Africa Cup last year, and 3 new debutants who've performed well for their clubs and also during the 2-week camp. And 1 lady who's back from maternity, Nelly Chikombe, and the rest is made up of the Sevens girls. This time, of course, the ladies promised to bring the fireworks to the party. So definitely we are aiming to play the first game against Madagascar, then take care of that first, then anything else that comes after that will take care of itself. Timu ya bururi ya thaki marina wathe wa maitho umuthi ni mongereire ngoga 15 gikabu-ini kiao hamwe nacio iri 4 cia thahabu. Kevin Mbogwa umuthi amathire ngoga 4 cia thahabu, nao athaki angi maiyukie cia fedha 9 na 5. Na gitumi kia medo ici ni kuonania atiriri effort iri atwikirite twita athaki ni twirutaniirie biu nigetha tuonie bururi atiriri gukorwo na wathe ri ti gutweka riri murigo wewe mundu wa umwe aria makoragwo na wathe ri ni kuonania ati oko ni urahota gwicindanira kindu ri wina kindu ungiika. Kambuni cia andu kiumbe ni ciuritio gwitikira kunyitanira na gukuria iheo cia thaki gatagati ka mbeu njithi na njira ya kumahura njeki kimathako. Ritana riri rikitwo ni anyiti itemi a mathako mwena wa Thika tore Moses Ngigi aratariria. Kuringana na Pauline Ngoge uria ni umwe wa arugamiriri a Nana Small Thika, kambuni cia andu kiumbe cibatie ona kunyitanira na thirikari hari gukuria iheo cia mbeu njithi aria mari mathako-ini na njira ya kuharagiriria na kurugamirira mithako itiganite. Private sectors makambuni no mahote no majie kaundu tagaka twina ko haha na small niguo mahote guteithiriria mbeu njithi, especially ihinda-ini riri mbeu njithi maraingirira maundu-ini maingi muno. Koguo no turie kambuni iria ingi ciina kuunja private sectors mahote kuingirira kaundu tagaka, mahote kwanjia tundu ta tutu twa mibira kana sports o iria mangihota niguo mateithiririe mbeu njithi. Ritana riri rikitio hindi ya mbitika cia mathukuru ma university na college Thika iria cithakiirwo kiharo-ini kia Nanas. Nanas is doing a good thing for the youth na ini kazi mzuri, endelee tu hivyo hivyo. We've seen a continuous improvement in organizing and management of the tournament. Like today's tournament has ended really early, which is a good thing. Vijana wamechoka, watenda watulie nyumbani, then kesho wanaweza roka kufanya kitu kingine. Athagania a mbitika ici makiuga Thika kwina iheo nyingi iria citari ciratamburwo. Thika being a home to many youth, we saw the need of coming up with this stuff, and so that we can keep the youth busy and also engaged by supporting the football talent. Ino ni ceceni ya Inoro TV mathako na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Gatha cia mwanya muno makiria ni gwitikira kunyitania na ithuĩ thiini wa mutamburuko wa mohoro ma themwe mangi na njira ndaya ni wona ciahanda thaa 3 nie titagwo Karora Wanyutu na akimuteithiriria na njira ya ciko ni Njoki wa Cege. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda utari na cira ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda wina ready title deed ni Mawega. Ugienda
tukoroka gwaka rucio nĩ mawega handũ ene tekirĩte na thukuru nĩ mawega kanitha na thibitarĩ nĩ mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mũhaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. It starts with little moments of courage. To stepping out into the new world with confidence. Taking leaps of faith. Spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you go. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Ihua Remix na no rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku. Ĩkĩra *811*404# na ndũkariganĩrwo. Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ceceni ya Inooro TV. O muthenya nie ni thomaga kaundu keru kuma heanu pama. Umuthi ni ndathoma ati ni kaundu kahuthu kugwa gukira kugwithia ria angi. Gũteithĩrĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ athi na mbere nĩ kaũndũ karitũ no nĩ ka bata.
Tukiaria maundu manyu murariganirwo ni Kavia. Umenye Kavia ndarabatara Van Raj nigetha akorwo agika icanjama. Ena kiheo gya kuigana kuharagania maundu. No riu umenye tukiaria ma. Ucio ni mutumia wina wiyathi. Koguo riu angienda no akorwo agika icanjama ciake. Igwa ciugo ciakwa Nud. Icanjama no nginya. Wiho ni ukumenya wa gwika. Murata, please. Tiondo muhotho kuhotana na Anupama. Ndukageria kumuranga. Orore Anupama wega. Kavia ni mwega ni tondu ndangihota gwitua. No Anu. No kinya tumuhonokie hetho ciake. Na hare oru wa Kavia. Nijui. Riu thino yothe we urarorire urona Anuj Kapadia no yongikuhe wira. Nginya urute wira we ruguru wa Anupa. Riu no nginya. Ndirorokete kundu guothe kigeragia kana no nyone wira. Ndire ndandikwo ni mundu. Riu nie nendeketie kuona wira wa bata muno. Na njira niki kingigiria njage kuruta. We nama. Ĩ ndurendaga kuruta mukawa. Kari ki? Ĩ ndurahetia. Ni ndirendaga kuruta. No ninge ndonahe kanya. Ureciria ni ungirahotire wira ucio wa mukawa. Korwo ni ndirakuheire kanya. Wira ucio ureciria ati niguo gukorwo wi mwega muno. Riu wina irumi. No menye nginya riu wina matharau maingi. Anuj Kapadia huthagira Anupama uria kwenda. Rwimbo ruothe akuya Anupama agathungutha. Riu ona tikaba we ungirathaithite mundu ungi nigetha akuhe wira. Niki kingituma wire Anupama akuhe wira? Gitumi kia Anuj gukwandika no getha atigirire ati ni anyonia matharau. Gwiciragia ati Anuj Kapadia arabatara kuhuthira mbeca niguo kuonia nduri undu ungihota. Riu ta wirore vi. We arabatara guthiururuka mbere yaku na wikore ni wambiriria kwiyaga. Kavia. Hatakiri undu ungi. Ni ureciria mundu take wina biacara rikitie gutherema. No age gwiciria uhoro wake mathaa mothe atindage agiciria uhoro waku. Ona nyite gukuhitha ri itagiciragia uhoro waku mathaa mothe. Na mundu ungi angigika uguo niki? Ni uramenya vi. Ni urabatara uteithio. Ubatie wone ndagitari. Kavia. Aka yumurukite vi. Riu aronekani araura muno. Niki Kavia ndumurore? Murore. Riu urakiura muno. Niki? Haya. Ni atia. Handekia guoko. Nikuwa kana njira ta eno. Dekia. Wathie na mbere gwikuo umenye ukuonia Kavia ati ndirahitie. Were utigorimo. Kitambaya giki. Ndiurehe gathanduku ga first aid na ihenya muno. Please. Gatangari gakathio kuhe Anuj nako. Anuj ndagetihendio handu nigetha atuike ni akuohwo. Inyuere nie ndiramubatara. Gutire mundu ndirabatara. Anuj Kapadia ni athukanitie muturire wakwa. Riu niki gitumaga ukuithia andu mirigo maundu-ini mothe. Niguo. Tikagwikuata mwana vi. Nyita. Ahete mutumia waku wira mwega muno. Riu undu ucio urathukia muturire waku na njira iriku. Haha tiga gwitua we muhinyiririe. Niki gitumaga hindi ciothe we wiciria ati ni urabangirwo maundu moru. Ni urabatara ugimare. Kavia araria uhoro wa ma. Oya wigiririki wa maundu maria uragerera. Gwitikira wira wa Anuj gutakiri mahitie kite. Akiri guo. Oh. Niki wohwo kironda. Koguo inyuere riu ni munyitanĩire. Ikarai haraihu nani. Ndauga muikare kuraihu. Haya, Anupama muohe. Were unyita. Waikara thi uhorerete nigetha hote gukuoha. No menya thutha wa uguo gutire mundu ungi uguka gukuoha. Oje nie jeheria. Rehe guo. Tukahutie. Muriega gitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti
ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na broti ingira bengi iria ihakuhi nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joscar Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio kumwehokeku wa oigithia. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Amarito njĩtagwo Steven Macharia wa Mwangi. Ndamenyire Marindadi Motors through TV na mũrata wakwa akĩnjĩra ũhoro wayo. Ngĩoya ikinya ngĩthiĩ kuo na ngĩigithia na Marindadi Motors. Ndaigithia ngĩkora mena kĩhĩtahĩtano kĩa G-Drive na Marindadi. Ngai akĩndeithia ngĩhotanĩra ngari ĩno mũrona haha. Kũingĩra kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ũrabatara o kũgũra ngari, kũigithia kana kuongerera savings yaku na Marindadi Investment Cooperative kana ũingĩre Marindadi Sacco kana wongerere kĩrĩa ũigithĩtie. Nĩkĩ wetereire kahinda nĩ gaka kumenya makĩria tucerere Kiambu Road Ridgeways Marindadi Motors, home of great SUVs. Citizen Duke, the home of discount. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skooma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duke, the home of discount. Iga muthithu utanyite gwika undu uroneka ta kigina kia maundu ma hinahi, icera, kuigithia kana kugura indo. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. No uteithike ũngĩgiritania na maũndũ megũtũma wĩcirie ta gũcora, kũhũra mbica, ona kana kũruga keki. Maya nĩ maũndũ mangĩtũma wĩyeheranie na meciria maritũ marĩa makũgũmĩire. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũkũrũmbũyagia. Na bwana Marakani, wendo kuona twaratukani macira merĩ haha. Na cira ũrĩa twĩ naguo haha nĩ wakarani wa kũhakana. Tikana Sandes nĩ mũtongu kana akahũthĩrwo nĩ mũndũ kana hena mũndũ ũngĩ ũtũmĩte eke maũndũ maya. Hena mbica ndagũtũmĩra na video ndagũthaitha cirore ndagĩka ĩno. Kĩnjĩra Mr. Prince nĩ hega. Rĩu bwana Prince ndĩrenda ũnjĩre ĩrĩa igoti no ũrageria kũigĩrĩra bwana Karani Ruthura na no cio ũrakorire wĩke ũndũ ta ũcio. Menyerera abai momoka mwena uyu uko kahora aba wikare thi ikara niki
we nĩ watihio nĩ womera rĩu irona ta hena handũ ũtihĩtio Ngai nĩ mwagĩrĩru mwana wakwa ndanomĩra ndũngĩona no ũmenye rĩu ngoro yakwa nĩyo yũmĩrĩte rĩu nĩ atĩ ũũ rĩu inyuĩ nĩkĩ kĩramũthumbũra niĩ ndikoragwo haro-inĩ cianyu no ndĩ mũnogu inyuĩ mĩaka ĩno yothe mũtirĩ mwonoga nĩ kũrũa kuma guka cũcũ nginya tata inyuĩ mũtinogaga nĩ haro ici baba niĩ nĩ ndĩraigua ndĩ mũmaku tondũ hĩndĩ ciothe nyũmba ĩno o mũthenya no nginya gũkorwo na andũ mararũa rĩmwe nĩ mũrũ wa maitũ rĩngĩ nĩ Nadini cũcũ nginya Kavia na nĩ mũramenya nĩ njiguaga ruo mũno nĩ rĩrĩa mami mararũa na baba niĩ ndiũĩ nĩ kwĩ inyuĩ mũrutaga hinya ũyũ wanyu wa gũtinda mũkĩrũa Haki ndagũthaitha we ndũkauge ũguo no ta njĩra nĩkĩ gĩtũmaga we warĩrie mami ũguo baba wĩ njamba yakwa ngĩona TV ũndoraga mũno ndikone maũndũ moru na ũgatigĩrĩra arata akwa matinabundithia ũndũ mũru no nĩ thengio tondũ ndirabatara kuona maũndũ moru TV-inĩ inyuĩ mwĩhaha nĩgetha mũgatigĩrĩra atĩ mwanyonia maũndũ moru mũtanatigana nĩ mwarũaga rĩu nĩ mũtiganĩte na no kũrũa mami nĩ ũnyitaga maũndũ na njĩra njega nĩ ũtangĩnyita baba Sheriff nĩ mũrata wakwa mũno na rĩrĩa hĩtũka kĩgeranio kũngĩra kana ngĩrĩ ũndũ-inĩ ũngĩ niĩ nĩ njiguaga ũũru na nĩ menyaga wega atĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo ndĩmenaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio no ingĩka atĩa ũndũ ũcio noguo ũramũhanĩkĩra mami ũkoragwo wĩ mwega ona Nuji nĩ mwega mũno no rĩu ndagũthaitha ũgerie kũnyita baba rĩu weti mũru ũguo ũma nĩ atĩ arĩ na wagagu baba rĩu mami nĩ mwega mũno ririkana hĩndĩ ciothe wanakorwo mbere ya mami na mami ndaraigua ũũru nawe baba ũtwarĩtwo we mũthuri wa mami ke ũtarĩ wathoma ũndũ mami ndaingagĩrĩra mũtũrĩre waku ũraingĩrĩra wake nĩkĩ cũcũ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarũa cukuru we nĩ ũnjaragĩria ũkanjĩra ndigane na maũndũ na ndigathitange no we cũcũ kwĩ mũthenya ũtiganaga na maũndũ nĩkĩ gĩtũmaga ũkue maũndũ mothe na ũritũ nawe Kavia gũtirĩ hĩndĩ wĩtĩkagĩra kũhorera maũndũ ta maya nĩ meyumĩragia mũtũrĩre-inĩ nĩ njũĩ nĩ ndĩramenya maũndũ-inĩ maya gũtirĩ ũndũ tũngĩka no ningĩ no tũhote kũrigĩrĩria ũrĩa ithuĩ twĩkuaga niĩ ndĩ mũnogu kwaria ma ndĩ mũnogu nĩ ũndũ wa haro ici rĩu nyũmba ĩno hĩndĩ ciothe no ngarari arĩa mendanĩte magĩkorwo mataraiguana nĩ matiganaga no mwana angĩnogio nĩ eciria ĩngĩ agĩrĩire gwĩka atĩa na rĩkorwo rĩu niĩ no hote gũkorwo ngĩtigana na bamĩrĩ ĩno itũ nginya tene bamĩrĩ itũ ndĩhanaga ũũ ĩno ti bamĩrĩ ĩrĩa ndoĩ mbere nĩ thũkanu ĩno nyũmba icenja maitithiraga mũndũ ũmwe atiga ũrĩa ũngĩ nake akoerera thengio kwĩ Ngai nĩ nyonete wĩra nĩ ndĩkoragwo kũraihu na nyũmba ĩno mathaa manini
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩ kabaingire na ngothi nyoroku na igukenga. Thabuni mweru wa Geisha Black wina charcoal niguo gukuhe ngothi nyoroku na ya gukenga. Nĩ thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa-free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pose at colorful Bokap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Raja, niguite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Iguo kuri. Acia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona Brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwi matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwajere meguka mbere. Ndigore meguthodekero bei. O broti 489. Taito nacio cierede. Kamwe. Warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kiwi no kawaida. Hau ni hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana cera wabici-ini ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta, ona ningi ni wega ni kiroire wanatukiria. He hindi tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite, ni tuonaga tariro tutwari nacio, no we nduhana mundu. Tuteithie gukwihokaga, tuhagire Ngai ni gugutetagia hindi iria mathina matuhatika, turirikanagie ona mathina-ini macio ukoragwo hamwe na ithui. Kwegera ni wega Ngai ta rugambi rwa thimu yaku, hihinya *860 *287#. Homelink Mabati Factory ni moruna waku mwihokeku hari kugita nyumba. Twina profiles itiganite iria ni hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na maragi uria ungikorwo kienda niguo gukuhe uthaka wa mwanya uria wiririirie. Ni tuguthondekagira mabati moraihu uria ungienda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo kahonokia mbeca. Thogora witu ni mubashirire na ukareherwo hari uri hatari marihi na mathaa 48 na oho tugakuhe warranty ya miaka 15. Thimu ni 0794 800 000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Sorry mono. Sorry. Horera Paki. Sorry sweetie. Sorry. Maundu
nĩ mathũkanĩte na nĩ makuoya ihinda kwagĩra, no nĩ tũkũgeria. Kairĩtu, maya nĩ maũndũ maikarĩte, matingiuma ũguo na ihenya. Tũtingĩkwĩrĩra, no ningĩ ithuĩ nĩ tũkũgeria nĩguo. Nĩ njũĩ baba, nĩ mũkuoya ihinda rĩu, no mũrĩoe, no ndamũhoya mũtikarũe, please. Nĩ tũgerie. No ega, rĩu nĩ tũhũrwaga selfie kahinda rĩrĩ. Yeni, ũkai, nywerĩ. Tũiguaga wega. Baba. Inywerĩ rĩu nĩ mwanjĩrĩra atĩ nĩ mũkũgeria biũ. Rĩu mbica ĩno ĩrĩndirikanagia kĩĩranĩro, na ndirĩ hĩndĩ ngareka mũriganĩrwo. Kiararia ũhoro wa ma. Mũciĩ witũ nĩ ũcenjetie. Mbere-inĩ kũngĩakorirwo na ngucanio, rĩu ũmenye nĩ niĩ nderakaragĩra. No ũmũthĩ, thutha wa gũthikĩrĩria Paki, we nĩ ũraigua ũgĩconoka. Gũtirĩ ũndũ wĩ gĩconoko ta gwĩka maũndũ me magigi mbere ya ciana. Hĩndĩ ya rĩu twahikanithie nawe rĩ, kwani nĩ twakoragwo na haro ta ici? Kwaria ma rĩu niĩ ndĩmenyaga hĩndĩ ĩrĩa gwacenjirie, na gwacenjirie nĩkĩ? Sahi kila mtu amejipanga na kamistress, kila mtu amejinyakulia kamistress. Hata mimi niko na kamoja kwa nyumba. Kamistress ndio kila kitu sahi. Si nilikwambia? Nilikwambia? Sio venye unafikiria. Tembea unionyeshe hiyo mistress. Tembea tu pole pole. Tembea. Surprise! Ulikuwa unafikiria ni mpango wa kando? Baridi kingia, fikiria Mistress. Mistress ni suluhisho maalum ya kuangamiza magonjwa ya early blight na late blight kwenye nyanya na viazi. Mistress 72WP ina uwezo kamili wa kuzuia na kuponya magonjwa mbalimbali ya mimea yako. Tumia gramu 40 kwenye pampu ya lita 20 na unyunyizie kwenye matawi. Mistress 72WP, dawa dhabiti dhidi ya baridi. A product of Osho Chemical Industries Limited.
thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mũhaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa solar na indo cia mĩgũnda. Terere huko niko ndiramwiraga kwa migunda gwetagwo Imara Lands riu ndirenda handu tukuraga mathaburia ri na macukari tuthio ndoini ona no tugura ikonde asawe tuakaga kwa Imara Lands nigetha twigire kamugunda cuka no utharuke ukai kamuni kuria migunda guku nikuo ngumwiraga ndiramure guku ni Prestige Gardens Masinga Matu Buroti citoni cia 50 by 100 na yo beire 199,000. Twenda migunda Juja 750,000. Malin deposit ne kuma ngiri 15. Icio ingi ukariha na meri 6. Hurira thimu 0717 444 333. Shaka kwa wote. Unauza dining ama unauza fine dining? Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Uliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. The more you use your till, the more you grow. M-Pesa. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Okiumia itakuwa hatari sana. Athaki itwa kuina nimekuruta njira njeru cia kuina. Dereva cia wira Adisia Nono na DJ Quiver makiura honi cia rwimbo. Ukatuthie rugendo-ini ruu ruyuire nyimbo njega mathekania na gikeno. Ndukanatige gukenera rwimbo rwa wirekererie. Mambo moto moto. Wirekererie ni tucokie withi metha-ini. Ithuĩ tũreciragia ũhoro witũ ngerirĩria gũthiĩ na mbere na niĩ ngageria gũkũgiria. Inyuĩ mũikare thĩ mwaranĩrie rũciũ rũcinĩ ĩkiuga nĩ gũkinya thaa 2 ndĩ haha twĩ hamwe. Tũkũgeria no ndirona ta hena ũndũ gũkũ. Twagweta rĩtwa presbyopia. Presbyopia nĩ ti mũrimũ no nĩ condition yũkaga kũrĩ andũ marĩ na mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ. Maria tukuhaririirie Inoro thaa 3. Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything.
Kenya kuhoya muhera bururi wa Tanzania na Uganda kurumirira ndugamano ya miario ya muingi na atongoria. Borithi kuhithuria njama iyo nyitani migwate ya Mubunge George Koiburi. In 2022, Kenya generated 109,300 new formal jobs, and in 2023, this number increased to 123,000 jobs. However, in 2024, the number of new formal jobs dropped significantly to only 75,000. Gikiro kia andu aria maravutwo mawira kwambatira kumana na riera rioru ria wonjoria. Na Minister Ndwale kuga ni akwanika thibitari ciothe iria ciungumanite kigina kia NHIF. No ena mahitia na no tari haro-ini icio citu uria ndiramenya ni ati maundu ni makirite mihaka na marathie o makirireirie riu makinyeire ciana citu hamwe na gikeno giacio ithuĩ tureciragia uhoro witu ngeririria guthie na mbere na nie ngageria gukugiria nĩũndũ wa gĩtĩo gĩakwa nĩ ũndũ wa gũkũruma rĩu rira ũmenye no nginya tũcenjie rĩngĩ nĩ nginya rĩ tũgũtwara tugaga maũndũ matirathiĩ wega mũciĩ ũyũ nĩ ithuĩ tũngĩthondeka twakorwo na gĩkeno mũciĩ ũgĩe na gĩkeno na haro ciothe nĩ igũthira tondũ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ti mega rĩu reke tũgerie rita rĩmwe ona kwaritũha reke twĩrutanĩrie mũciĩ ũyũ rũgame ithe wa Switi wauga atia no uririkane uria Samali mena Switi matindaga makirũa nĩ ũndũ wakwa na magakorwo makĩndakarĩra maita maingĩ makĩnjũragia atĩ nĩkĩ gĩtũmaga hĩndĩ ciothe ngwĩte ithe wa Toshu na wĩ baba wao makĩria mũno Paki gũtirĩ ũndũ ũhana harĩ niĩ no ũrĩ ithe wa Switi na we nyina Samali rĩu ti kuga atĩ niĩ ndirakũnyita tũkoretwo hamwe mĩaka mĩingĩ ũkĩaria nĩ hotaga kũnyita ũrĩa ũrauga na rĩu ona ũkirĩte nĩ menyaga ũrĩa ũrenda no ningĩ gũkorwo ngĩkũnyita ũndũ ũcio ti mũiganu onawe ũbatiĩ ũnyite rĩu wagĩrĩirwo nĩ kũnyita atĩ niĩ kana Kavia ona andũ arĩa angĩ othe ti thũ ciaku hĩndĩ ĩrĩa ũraturwo na ciana ciakwa nĩ iraturwo na rĩu nĩ ũramenya ona kũngĩthiĩ atĩa niĩ ndiendaga kuona ciana ciakwa ciĩna ruo koguo niĩ ndingĩenda gũgũturithia na nginya ona ndirĩ ndeciria ũndũ ta ũcio tondũ niĩ ndirĩ thũ yaku nĩ tondũ wa aciari aitũ hamwe na ciana nĩkĩo tũraikara nyũmba ĩmwe na rĩu kũngĩkinya atĩ o mũthenya no ngarari na kũrũa ta njĩra hena gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkorwo tũgĩikara nyũmba ĩmwe we njĩra niĩ nĩ njũĩ nĩ ũrakaraga no ũrutaga marakara maku na wĩra waku nĩkĩ mũkawa waku ũthondekete na thĩna mũingĩ mũno na wambĩrĩirie mũkawa ũcio thutha wa gũikara mĩeri mĩingĩ ũtarĩ wĩra na koguo nĩ ũramenya wega atĩ mũkawa ũcio nĩ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ waku na nĩkĩ gĩgĩtũmaga ũrakarĩre customers nginya Mr. Finod hagakinya handũ atĩ ndũngĩiguana nao we wĩkaga ũguo nĩkĩ na Kavia kũruta wĩra wabici-inĩ ya Nunji-rĩ weta njĩra thĩna wĩha
riu kambia ni muthomu na nioĩ maũndũ maingĩ na akoretwo agĩikara mũciĩ ũguo, na kuoguo no ũkorwo ũrĩ ũndũ mwega mũno korwo no ahote kũrutithania wĩra hamwe naniĩ na Anuji kũrĩ Dorokia. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mone njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha iria ingicenjia muturire waku kaimana. Guku NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nito created a conducive campus environment. Muciari kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni arugamia muturire-ini. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skooma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Arahuko saja muke na nyimbo cia gugucanjamura na gukumiriria. Aikiaga gukugoca niki. Kuria utheri wa rucini urehaga nyimbo cia kugoca na ngoro ikaihurwo ni witikio. Ikara mitambo-ini na ureke roho waku ambarare. Hosana gutamburukia mwihoko na gikeno. O muthenya thaa 11 cia rucini o guku kwa Inoro TV. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako guku bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV.
ũiguaga Anuji na njĩra njũru nĩ tondũ we ndũmũĩ, no na githĩ niĩ ndũnjũĩ? Na nĩkĩ kĩratũma wage kũnyita? Rĩu onako no njĩke ũndũ ndĩrahĩtie, hatirĩ ũtiganu o wothe, tondũ niĩ nĩ ndathire na mbere na ũtũũro, na kwoguo hatirĩ ũndũ wetereire harĩ niĩ. Wendo witũ nĩ wathirire. Thutha wa haro ici citũ, Tũcũ nĩ atuire matua ma gũkorwo akĩikaria, na athire kũraihu na ithuĩ biũ. Switi nake nĩ tũrona ũrĩa ahana. Ngai arotũiguĩra tha nĩguo hatigakinye handũ bamĩrĩ ĩno itũ ĩharagane, mende kwĩikaria nĩ ũndũ witũ. Ĩtĩkire tũnine haro ici ciothe rĩu ikinye mũico. Onakorwo ti ũndũ witũ, nĩ twĩke maũndũ maya nĩ tondũ wa aciari na ciana citũ. Tũnine maũndũ maya biũ. Please, ithe wa Switi. We rĩu ũgerie kũnyihanyihia marakara maku, na nĩ ngageria kwaga gũcokia ũũru. Nĩ ndĩkiraga tondũ rĩu harĩ niĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ gĩkeno gĩa ciana na thayũ wa bamĩrĩ. Niĩ ndirĩ na thĩna, no ndũngĩ niĩ ndĩrathiĩ na mbere hamwe nawe, no ti atĩ nĩ ngũtige na thutha. Rĩu ũramakania na kĩũrĩa ũgũtongoria kana ũrĩa ũkũrigia, na nĩ ũrakĩmenya wega atĩ tũtirathiĩ njĩra ĩmwe. Ũhoro ũrĩa ũratongoria kana ũrĩa ũrarigia nĩ wa bata hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ marathiĩ njĩra ĩmwe. Niĩ rĩu ti atĩ nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩkũhota. Ithuĩ tũhana laini iria itacemanagia, tũgakorwo tũrathiĩ mwena ũmwe, no mũndũ e njĩra yake, na kwoguo tũngĩkuhanĩrĩria ona kana rĩu tũraihanĩrĩrie mũno, bamĩrĩ itũ ndĩngĩkorwo na ihinda ihũthũ. Nĩ sori mũno Switi. Rĩu nĩ ngũkũrora na njĩra njega biũ. Niĩ ndĩgũtungataga na njĩra njega biũ, ikũreka wone thĩna. Ũhoro wa rũcinĩ nĩkĩ? Sorry. Sorry kwĩna ũndũ ũrahanĩkire. Waĩ, na kwoguo rĩu no ũkorwo nĩ ũndũ ũhutanĩtie na Paki. Rĩu ũmenye ira hena ũndũ niĩ ndĩronire thĩinĩ wa social media, na nĩ mbica yanyu mũrĩ atatũ. nĩ ndĩrenda gũthiĩ na mbere, no angĩkorwo nĩgetha kũhanĩke ũguo no nginya ciana cite maithori. Aca, sorry, no ndikũhota kũruta wĩra nawe.
Sorry. wegwatĩre broti ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara kwa Zuri Springs na Adam Capital. Broti ici cie kilomita 7 tu kuma Juja tauni, barabara-inĩ ya Juja gũthiĩ Gatũndũ. Either nĩka ũrenderio ciringi milioni 3.3. Ambĩrĩria na kũrĩha deposit ya ciringi 990. Icio ingĩ ũrĩhe o mũthenya, o wiki kana o mweri kwa ihinda rĩa mĩaka 10 hatarĩ stress. Na warĩkia kũrĩha broti yaku, ũcokerio 330 guaranteed. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0111-053-723. Zuri by Adam Capital. Own with ease. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunje kĩigana kwa igana kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũkanagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, Chairman Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Citizen Duka na home of discount. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka na home of discount. Jumamothi nĩ tariki 31 mweri ũyũ. Harĩria ingoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Kanitha wa Mwathani ndũrĩ njongorobĩko. Kanitha wa Mwathani nĩ spiritual, nĩ wa kĩroho, nĩ kĩroho, na ũngĩaga kũmenya ũguo nĩ ũkũhũthĩrwo ũũru. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Ndũkaigua Ngai kinyagia rĩrĩa ũkahota kwamba kũigua mũciari. Nĩ Jumamothi ya tariki 31 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV.
Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. O kuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu inyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithuĩ turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria Ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Na bwana Marakani, wendo ukuona twaratukani macira meri haha na cira uria twi naguo haha ni wakarani wa kuhakana tikana Sandes ni mutongu kana akahuthirwo ni mundu kana hena mundu ungi utumite eke maundu maya. Hena mbica ndagutumira na video ndaguthaitha cirore ndagika ino. Kenjera Mr. Prince ni hega riu bwana Prince ndirenda unjire ira igoti no rageria kuigirira bwana Karani Ruthura na no cio rakorire wike undu ta ucio. Shesheni ya Inoro TV. Ni mweri 28 mweri wa gatano mwaka wa 2025 ngunyite ugeni mureri wa Inoro TV thiini wa mutamburuko wa mohoro ma thaa 3 andikitwo mohoro matinda kona ciothe magikomandirie nie kiguthomera titagwo wakarura wanyu tunake muteithiriria na njira ya ciiko ni Njoki Chege na umuthi thiini wa gicunji gitu kia ndagitari tugukora na ndagitari wa Shira Murage tukirora uhoro wigie murimu wa fistula kuria gicunji kia atumia 20 ona makiria mwaka wa 2024 ni makurio makirwo mena murimu uyu niki kicungagiriria ciuria ciothe no twandikire kwitukira nenda citu cia ukinyaniria no mbere ndaya twambe twamukire matemo ma mohoro kuma kuri Tony Tiza Maria tukuhaririirie Inoro thaa 3 Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. Kenya kuhoya muhera bururi wa Tanzania na Uganda kurumirira ndugamano ya miario ya muingi na atongoria. Borithi kuhithuria njama yonyitani migwate ya mubunge George Koiburi. In 2022, Kenya generated 109,300 new formal jobs, and in 2023, this number increased to 123,000 jobs. However, in 2024, the number of new formal jobs dropped significantly to only 75,000. Gikiro kia andu aria maravutwo mawira kwambatira kumana na riera rioru ria wonjoria. Na Minister Ndwale kugania kwanika thibitari ciothe iria ciungumanite kigina kia NHIF.
Na tukiambĩrĩria na mohoro maitũ nĩ atĩ President William Ruto nĩ ahoete ũrekeri kũrĩ mbeũ njĩthĩ a Gen Z na mabũrũri ma Tanzania na Uganda kũrũmĩrĩra nditumirano ya mĩario ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka mabũrũri maya igongona-inĩ rĩa mahoya ma bũrũri. Mũhunjia wa kuma America Dr. Ricky Bolden akĩonekana kũmũrĩka ihoro inene rĩrĩa rĩkoretwo gatagatĩ ka atongoria na andũ ethĩ kana Gen Z rĩrĩa rĩmũrĩkĩtwo nĩ atongoria angĩ arĩa ica ikuhĩ macerete gũkũ bũrũri-inĩ na gũthing'ĩrĩria wĩyathi wa yaria Joseph Geshimo na ũratohingũrĩra na riboti ĩyo. Nĩ ikereka rĩa 22 rĩa mahoya ma bũrũri na marĩa muoroto wamo nĩ gwaka bũrũri werũ anyiti itemi othe manyitanĩire. Na haha mũhunjia wa kuma America Dagĩtarĩ Ricky Bolden agĩtarĩria gĩtũmi kĩnene kĩa ihoro rĩrĩa rĩkoretwo ho gatagatĩ ka atongoria na mbeũ njĩthĩ kana Gen Z. If leaders would stand up and say to our Gen Zs, we had you arrested, and we know that had to be traumatizing, and we're sorry. Kũringana nake angĩkorwo bũrũri nĩ ũkwenda kũnina ironda cia kũũrana kũũragwo na njĩra ĩkĩriga kwa mbeũ njĩthĩ no nginyagia atongoria metĩkĩre gũthikĩrĩria ũrĩa anake marauga. And we know that that's your primary source of communication, and we're sorry. Now we want to bring you to the table so that you can have a voice, because you're no longer a child. President William Ruto mwena wake agĩtĩkĩra rĩtana rĩrĩ na gũcũnga mũhera akĩmerĩra atĩ nĩ akũgĩa na mĩario ya ũrũmwe. To our children, if there is any misstep, we apologize. I agree with the message of today's speaker, is quite inspirational, that perhaps as older people, we need to treat our children who are now adults a little more respectfully. President ningĩ nĩ atambũrũkĩtie guoko gwa kũhoya mũhera kũrĩ bũrũri wa Tanzania thutha wa ndũgamano ya mbeũ njĩthĩ a Kenya na mbunge ya bũrũri ũcio ĩrĩa yaumanire na ateteria ihoto cia ũmũndũ kuma gũkũ bũrũri-inĩ kũhamũrithio. Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. Nĩ mũthenya mwega mũno ũmũthĩ nĩ ngĩkũhoete atongoria othe makorwo me gũkũ tondũ nĩ maigua wega biũ merũ mahoe msamaha. Na ningĩ merwo mũtigathiĩ ati America mũgathiĩ Britain mũrathondeka relationships kũu na ndũngĩhota gũthondeka relationship. Ndũmĩrĩri nene thĩinĩ wa mahoya ma bũrũri ma mwaka ũyũ na ikereka rĩa 22 yuma ũiguano ũkorwo ho gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ na thirikari nene. Kĩũria kĩnene nĩ atĩ ũndũ ũyũ rĩu ũkũhanĩka rĩ na ũkũhanĩka na njĩra ĩhana atĩa. Andũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi njĩtagwo Geshimo Joseph. Mwaho wa atongoria a mũng'ethanĩro nĩ manyũrũrĩtie mũhera ũrĩa ũrutĩtwo nĩ President William Ruto kũrĩ andũ ethĩ makiuga ũrĩ na ũhinga. Atongoria aya arĩa maumĩte ciama-inĩ cia PLP, Wiper, Jubilee na KANU maugĩte kũhoya mũhera ti kũiganu na President abatie kuonania mũhera ũcio na ciĩko. President Ruto's apologies must be matched by action. We, the undersigned political parties, take note of the reconciliatory tone and public apology issued by President William Ruto during the National Prayer Breakfast meeting earlier today. While this shift in his tone is welcomed, we must remind the President of Kenya, William Ruto, that apologies, however well-intentioned, must be accompanied by tangible action if they are to carry any meaningful impact to the Kenyan people. Tungependa kuona kwamba hatua zimechukuliwa za kuwajibisha wale ambao walihusika. Mpaka sasa hatujaona vijana hawa haki zao zikitetewa na serikali kuhakikisha kwamba wale waliowaua vijana, wale ambao wanawateka nyara vijana wamewajibishwa. We call upon you to give a statement on your foreign policy concerning the Kenyans who are suffering abroad.
it should not come as a demonstration of Kenyans through social media. It should be the government giving leadership. And if you cannot give leadership in Kenya for Kenyans, we wonder even Haiti what we are doing there. Mutongoria wa ODM Raila Odinga hamwe na atongoria angĩ makiria amwe ya athiriti a Gachagua matinekinya igongona-inĩ rĩa mahoya ma bũrũri rĩrĩa rĩthanganĩtio gũkũ Nairobi. Igongona rĩrĩ President William Ruto augĩte thirikari nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma bata harĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo rĩtana rĩa kũhoyagĩra bũrũri rĩgĩikio. Gĩtonga wa Wambui nĩ gũkinyĩtie igongona rĩu na agatũharĩria riboti ĩno. Ona gũtuĩka rĩu maigongona rĩa mahoya ma bũrũri ũrĩ wothe rĩtongoretio nĩ President William Ruto, namba nene ya mamĩnĩsta na atongoria makĩria arĩa megiritanagia na mũtongoria wa ODM Raila Odinga tũtigana kũmona igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ Raila Odinga we mwene, na oho no athiriti erĩ tu a mũtongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua megwĩkinyĩtie arĩa nĩ mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia na mũrunawe wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Gogoyo. Mwena-inĩ wake President William Ruto oete kanya gaka gũtarĩria marĩa thirikari yake kinyanĩirie makĩria akĩhũrĩra ndebe kũgacĩra kwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Akiuga namba ya Kenya arĩa meyandĩkithĩtie na mũbango wa ũrigitani ũtarĩ marĩhi yahambatĩrĩte kuma andũ milioni 8 nginyagia andũ milioni 22. Ona gũtuĩka matũũra-inĩ arigitani no gũkaya gũkũ a Kenya makĩgirĩka nĩ kwaga motungata makinyanĩru ma ũrigitani kana mena marĩhi ma igũrũ. Today we have testimonies across Kenya of what universal health care, Taifa Care, is doing in our nation. Igũrũ woguo President augĩte thirikari yake nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma bata harĩ kũnyihia thogora wa mũtũrĩre, gũkũria ũtonga wa bũrũri na wa bata makĩria arĩ gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya Kenya o ta ũrĩa amerĩire, gũkũ akiuga atĩ arĩa makuĩte ngoro na ũtonga wa bũrũri rĩu nĩ macenjetie meciria. Inflation was at 9%, 9.6 to be exact. Our exchange rate has stabilized at 128, 129 shillings. We can count as a blessing that God has healed our economy. President no atũgĩrĩtie thirikari yake harĩ waki wa barabara, kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi, oro hamwe na waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, iria augĩte icenjetie amwe a Kenya kuma kũrĩ akombori na gũtuĩka ene manyũmba, na oho gũthondeka mĩeke ya mawĩra. We have 150,000 housing units under construction, and it is my belief that we will have more homeowners. We will give dignity to many more Kenyans. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Kũringana na riboti irerekereirio nĩ rũhonge rwa borithi, njama ya kũnyitwo mĩgwate kwa mũmbunge wa Juja George Koimbũri yarĩirwo na gũkinyanĩrio nĩ andũ a hakuhĩ nake. Borithi maugĩte nĩ maikĩtie ngono kwĩrwo atatũ arĩa nĩ hamwe na chairman wa NGCDF Juja Peter Kĩratũ ũrĩa ũtarĩirio ta mũbangi mũnene wa njama ĩno. Wangui wa Mwangi nĩwe ũratũcorera mbica ya riboti ĩno. Riboti makiria kuma kũrĩ rũhonge rwa borithi ĩgiĩ ũthuthuria wa kũnyitwo mĩgwate kwa mũmbunge wa Juja George Koimbũri yugĩte kwĩrwo atatũ nĩ maikĩtio ngono arĩa nĩ Peter Kĩratũ ũrĩa nĩ chairman wa NGCDF gĩcigo-inĩ kĩa Juja, Cyrus Kĩerũ Mũhĩa na Karanja Gatana. Kĩratũ erĩte borithi marĩ kanitha mũgũtha na Koimbũri na makiuma nĩguo ngari ya Subaru namba KBP kĩbũgũ kenda 6W ya mahingĩrĩirie na arũme erĩ marĩ na icoka magĩikia mũmbunge ũyũ ngari-inĩ ĩno, gĩko kĩrĩa macokire kũhũra riboti ceceni-inĩ ya mũgũtha. Kĩratũ athiĩte na mbere kuga Jumatatũ tarĩki 26 ahũrĩirwo thimũ nĩ mwarĩ wa Koimbũri ũgwĩtwo Wanjirũ akĩmwĩra nĩonetwo atetwo kahũa-inĩ na agatwarwo thibitarĩ-inĩ wa Prince View Ruiru atanacoka gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ wa Karen. Kũringana na borithi, Cyrus Kĩerũ ũrĩa nĩ mũrata wa Koimbũri na mwonjoria ũrĩ supermarket mwena wa Kahawa West nĩwe umũkanĩtie ndeto cia ũrĩa tarĩki 24 ahũrĩirwo thimũ nĩ Kĩratũ ũyũ chairman wa NGCDF
akimuria makahuthira ngari yake iria ni namba KDG 8-3B gukua arangeri makiria a mubunge agithie kanitha Full Gospel Mugutha undu uria etikirire. Kiero athiete na mbere kuga kiumia tariki 25 Kiratu ni amuhurire thimu na akimwira athie gwake Mugutha kuria acemanirie na Gatana agitwarithia ngari ya Kiratu iria ni Honda CRV KBP kifogo 9-3W na arume angi atatu atoi. Ni moyanire na magithie kumenya kuria kanitha uri na magicoka. Thutha ucio Kiratu acokire akimuhurira na kumwira athie na Subaru yake hamwe na arume acio eri kanitha-ini na makinya arume acio magishuhuka ngari na ihenya na hau akeigua mukayo mubunge ageikio ngari-ini. Macokire makierekera mugunda-ini wa kahua wa Jakaranda kuria Koimburi amwirire arugame hakuhi na ngari CRV iria ya Kiratu akiuma na akimutiga na arume acio eri aria mamuheire mukana wa kwaria maria onete ona kuri borithi. Mwikwiro wa gatatu Karanja Gatana erete borithi kuma haha niwe watwarire Koimburi mukawa-ini uretwo Ellis na makirianira na kou nikuo Koimburi ararire hamwe na arume aya eri mamunyitite. Gatana ongereire ati Jumatatu tariki 26 akihuthira ngari ya Kiratu niwe woire mubunge uyo kuma mukawa-ini na akimutwara haha gutwikaga akorirwo na atanauma ngari-ini akimuteithia gutaroranga nguo ciake niguo onanie kunyarirwo ni aria maratwika mamunyitite migwate. Riboti ino ya borithi igitiga ciuria nyingi gukira anja githiururu-ini kia uhoro wa kwirikana kunyitwo migwate kwa mubunge George Koimburi giko kiria thiriti yake merekeirie borithi kuona ni ahitanagwo nake muthenya wa Juma anyitwo no akihota gwithara. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Tugitigana na icio ni ati Minister wa Ugima wa Mwiri Aden Duale augite ni akurekereria marĩtwa ma thibitari iria cia kuruhanirie na ungumania mutaratara-ini wa marihi ma thibitari wa NHIF uria wacungiriirie kwaga gukinyaniria kwa motungata toria kwagiriire. Duale augite thibitari imwe ni ihingitwo na riu ari matena-ini ma muthia ma kweherania thibitari icio oro hamwe na madagitari a mathara ni gukinyaniria mubango wa thirikari wa kuheana motungata makinyaniru. Waithira Nduati wa Mwangi ni wotuharireirie riboti ino. Nĩ mĩeri ĩnana rĩu thirikari ĩgĩtĩra kũrugũria na kũrutithia wĩra mũbango wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA. Rĩu Ministry Ugima wa Mwĩrĩ ĩkiuga nĩ kũrekereria marĩtwa ma thibitarĩ iria ciagiritanire na ungumania wa mũtaratara wa nahau kabere wa marĩhi ma thibitarĩ NHIF. Minister wa Ugima wa Mwĩrĩ Aden Duale augete mithingi ya ungumania ndikwihanda ministry-ini yake ne gutigirira thibitarĩ na aheani a motungata aria matakinyanĩire ikero ni marugamio wĩra. And I will share with the country of thousands of health facilities in our country that were involved in the former defunct NHIF in terms of fraud. The regulator is here. We have closed a number of them. We have downgraded a number of them. And we will share with the country in maybe this week or next week. Duale aritio ari thibitari-ini munene wa Aga Khan magikiranira ngirimiti na thibitari uyu kuheana motungata ma gucenjia na kurigita andu mirimu ya higo na muigana wa 700,000 na mirimu ya ngoro na muigana wa milioni 1.1 bia iria irihagwo kuhitukira mubango wa SHA. Under this partnership, subsidized kidney transplant surgeries will be provided to patients who meet clinical eligibility criteria and demonstrate financial need. For those qualifying as determined by SHA mean testing instrument, the hospital will cover the costs exceeding the 700 Kenya shillings, 700,000 covered by the Social Health Authority. Subsidized cardiac arrest surgeries, including critical procedures such as coronary artery bypass and the valve replacement, will also be available for eligible patients in need of this advanced cardiac care. Ngiribotera Inoro TV niĩ njĩtagwo Waithira Nduati wa Mwangi. Na tugithi na mbere ni ati andu 47,000 ni mabutĩtwo mawĩra gatagati-inĩ ka mwaka wa 2023 na 2024 kũringana na ngwatanĩro ya andĩkani bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra moritũ ma kũhũra biacara
gũkũ bũrũri-inĩ igoti inene hamwe na marĩa mangĩ matarĩirio. Na toria Njenga wa Wambui aratarĩria andũ 800 na milioni 1.3 makoretwo magĩetha mawĩra o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ. Kuringana na ngwatanĩro ya andĩkani bũrũri-inĩ, gĩkĩro gĩa gũbuta andĩkwo nĩ kĩambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene kumana na rĩera rĩũru rĩa kũhũra biacara rĩrĩa rĩcuhĩrĩirwo nĩ magoti ma igũrũ. Riboti yao ĩkĩonania gatagatĩ ka mwaka wa 2023 na wa 2024 andũ 47,000 nĩ mabutirwo mawĩra ma wabici kumana na rĩera rĩũru rĩa wonjoria, igoti rĩa igũrũ arĩ ũmwe wa marĩa macũngĩrĩirie. This stark mismatch between job creation and labor market demand illustrates a harsh reality that Kenya is educating its youth for a lifetime of unemployment unless something changes. The country cannot continue producing skilled graduates without ensuring a corresponding growth in employment opportunities. Maya marahanĩka rĩrĩ o mwaka gatagatĩ ka andũ 800,000 na andũ 1.2 maretha mawĩra, makĩingĩra gĩkundi-inĩ kĩa andũ 5,000,000 arĩa matarĩ mawĩra. Mwaka wa 2024 andũ 20,020,8 nĩo mandĩkĩtwo mawĩra na 17,4 nĩ mawĩra ma moko, kuga atĩ andũ 3,4 no mandĩkĩtwo mawĩra ma wabici. This is why the Federation of Kenya Employers has consistently called for policy reforms aimed at unlocking job creation in enterprises across the country. Empowering the private sector, therefore, through targeted policy support is essential to reverse this trend. Oho nĩ mareganĩte na rĩandĩkithia rĩa thirikari thĩinĩ wa rĩandĩkithia rĩa watho wa kĩgĩna rĩa gwĩtĩkĩria rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA kũmahe rũtha rwa kũmenya thiri cia kĩwonjoria na riboti cia andũ kĩũmbe inyitithanio na mĩtambo ya magoti. Is the proposal to grant KRA access to trade secrets and personal data for integration into the electronic tax management system, as this raises significant concerns around privacy and confidentiality. Rĩrĩ wonjoria bũrũri-inĩ ũritũhĩte mũno makĩria nĩ ũndũ wa magoti. Ngwatanĩro ya andĩkani bũrũri-inĩ yũrĩtie thirikari rĩrĩ ĩraharĩrĩria watho wa kĩgĩna yambĩke mĩtaratara ya kũmahũthĩria wĩra na mũno makĩria nĩguo mahote ona kwandandũra mĩeke ya wonjoria na wandĩkani. Ngiribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Na riboti ĩyo ya Njenga nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ na koguo gathi kũraya. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu. Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Gũkũ nĩ Simba City. Project ĩrĩa ũreheirwo nĩ KCB Bank barabara-inĩ ya Mombasa Road hakuhĩ na Daystar University kũringana na Green Park Estate ndagĩka 25 tu kuma Nairobi CBD.
hanyuka amuno brotini ni tudigaru ogia kanyumba cia biashara kana cia guikara thogora ni kwambiria ciringi milioni 1.8 hari 40/80. KCB ni maraguteithia gwika financing. Gora mugunda Simba City ukenerere uthaka wa Lukenya Hills. Sherera site cia mugunda-ini kana uhure thimu 0743 666 000 kana 0758 000 555. Simba City, the ultimate address for business and fine living. KCB Bank, Niramatagone Central Bank of Kenya. Ithu tureciiragia uhoro witu. Ngerireria guthie na mbere. Na nie ngageria gukugiria. Inyo muikare thi mwaranirie rucio rucini ikiuga ni gukinya thaa 2 ndi haha. Twi hamwe. Tukugeria no ndirona ta ino ngugu. Twagwetani twari presbyopia. Presbyopia ni ti murimu no ni condition yuka kuri andu maina miaka 40 guthie na iguru. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mahinda ni marito na nikio rimwe twendaga murata wago tukwamura. Ithuelio It's Capital tukuheaga loan against title deed yaku na mathaa 70 meritu. Tugakuhe nginyagia muigana wa milioni 25 kuringana na value ya mugunda waku. Tuhurire thimu kuri 0757 630 630 0757 630 630. Wafishi ni Juja City Mall, gorofa ya Keri. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako guku bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Katho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere ni atĩ tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenya na Kenya, mũndĩki wa mohoro wa Njirometa Al Hakim nĩ onanirie njung'wa na John Makĩra ũrĩa wethaga cia kũnungia gĩtũngũrũ gwake mũciĩ kũhetũkĩra wendia wa mindira iria ũroragia barabara-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Tafarera tienge ni Kenya na Kenya na kiumia gĩkĩ hungurĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa njũkĩte gwethana na mũthuri wa mĩaka 62 ũrĩa wethaga Kenya gake kũhetũkĩra wendia wa mindira. Niĩ ndereba wa tafarera ĩno njĩtagwo wa Njirometa wa Al Hakim. Barabara-inĩ ya Mfangano mũciĩ mũnene wa Nairobi niho turacemania na John Makĩra arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũbanga mindira iria tanyĩte kwendia. No ngĩrorera haraihu waya gwĩciria nĩ metha ĩigĩrĩirwo mindira ici indi nĩ katoni ĩhumbĩtwo na gĩtambaya. John Makĩra agĩtwĩra atĩ we hũthĩraga katoni kuona nĩ raithi gũkua rĩrĩa arathama kuma handũ hana nginya harĩa hangĩ o agĩetha harĩa hahana tarĩ ho hena hĩtũkĩria ingĩ.
John Makiroria ni wa ukuru wa miaka 62 aratwira ati ona gutuika andu mamwiraga aikare mucii kuona ni ekagite tumiaka we arokaga kiroko gia tene niguo kwiyethera kanyamu agita gake. Karibu kasoma. Ikihanda thinashara cia rucini, John Makira akoragwo akinyite thoko-ini ya Kamukunji niguo gucagura mindira iria acokaga kwendia. We akiuga ati wira uyu ni ukoretwo ukimuteithiriria hari kuhingia mabataro make ma kimbeca ona gutuika riera ria kiwonjoria ni rithukite na njira nene akiringithania na riria ambiriirie wira uyu. Negeretie mawira maingi no media ni uyu ndimiendete makiria. Ko niguo ngiragara ndirori naguo ri ona kuri iguru kigia na mathina oguo ri niguo githomithitie twana twakwa ri riu ndingiuga ati nimo tigane riu ta miaka iri mithiru biacara cokete thi muno ri wari mwira muthaka muno. John Makira aratuhingurira ngoro agatwira ati he mahinda atonaga aguri akaga kwendia onaki na akaga nginya tigiti wa gucoka gwake mucii mwena wa Githurai 45. Iri mathina maingi no ukanginya ukahoya fea kanjo no nginya ukanyitwo ukakwirwo wira ugacokerio na gucokerio no nginya urute kirio kuruta tondu nginengirwo bure akone mbura ni yurire ndi ndagwa kwenderia atiaga waguo maundu ta macio kono nginya tungana mathina mithemba yothe ndiwa mbura cira tungana cio na no nginya nawe ungiakwimiriria ri ndungitobora muturire. No ona kuri uguo John Makira aratwira ati we ndanginyarara wira uyu nona agaguri arokaga muthenya uyu ungi ari na mwihoko ati maundu ni makwagirira. Mwira gutire mbeca nini kaugiga ciringi imwe 10 thimu-ini ri uyu muthogo ya kibau ri muthogo uiga igana ri ithe tiakinya ngiri igua Kenya na Kenya cwana giranda to nginya ati ni ciringi 5 kibau igana 50 ciothe ciatukaniririo ni cigoka ngiri ino. Safarira ya kiumia giki ya Kenya na Kenya tugakungwira John Makira ni undu wa kwaga guoya wa gwituma na kugeria ona ena miaka mingi no gwitikaniria na ithu ati Kenya na Kenya cianagira nda. Wajirumeta wa Al-Hakim, Inoro TV. Nĩ ngatho wa Njirũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ uthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya Tifa wĩgiĩ maũndũ marĩa marahutia mũingĩ ugĩte atĩ Akenya gĩcunjĩ kĩa 75 marauga bũrũri ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gĩcunjĩ kĩa 45 kĩa Akenya kiugĩte gĩtũmi kĩnene kĩa maũndũ kwaga gũthiĩ wega nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, ũrũmĩrĩrio wa ũtongoria mũũru na wagi wa mawĩra ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro aratarĩria. Riboti yo nitugukorwo tukimiamukira tugithii na mbere ni ati kurumirira gikuo kia mwana thibitari-ini wa Igegania muthenya wa ira kumana na mugomo wa arigitani uria uraingira muthenya wa keri umuthi. Thirikari ya Kiambu riu ni yugite ni yambikite uthuthuria baranginyo niguo gutacukia makinya maruru ma kiwatho kuri aria maragondereire wira-ini wao. CEC wa ũgima wa mwĩrĩ Elias Maina augite ni manjitie kwandika arigitani angi eru aria megucoka ithenya-ini riaria me mugomo-ini. Monica Njoki wa Njeri ni aratariria. Thirikari ya kaunti ya Kiambu riu ni yugite ni gutacukia makinya maruru ma kiwatho kuri arigitani aria mekunyitikana na mahitia na aria mangikorwo maragire gutangikira mwana wa mieri 11 muthenya wa ira uria urakwiriire moko-ini ma aciari ake thibitari-ini wa Igegania level 4. CEC wa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu Elias Maina augite gutire mundu ukwirisha watho wothe urangondoreirie wira-ini wake. We have gone through every detail. We have all the information, and I want to assure the people of Kiambu that we will take and we have initiated
all the disciplinary measures that need to be taken on anyone who may have omitted his role or her role in managing this patient the way the patient was supposed to be managed. Akiaria ri thibitari-ini ucio Maina augete ni mambikite uthuthuria bara nginyo na ne giko kimekirite kiha kinene ati mwana no akue ni kwaga kurigitwo. We have come to assess the situation on the ground in Igagania Hospital after a very unfortunate case that happened here where a child lost his life, and we are here to come and assess and ascertain and be sure of exactly what happened. We will make sure that we get into the bottom of this condition or this situation or this issue, so that we are able to know exactly what transpired, what happened, who did what, because we can't afford to lose even one single life. Is so important. It doesn't matter whether it's an adult or it is a child. Gukiri uguo augete ni mambikite mitaratara ya gufuta na kwandika weru arigitani angi riri aria maigite mirothi mathiete na mbere na muungano wao. We have received reports on who reported to work and who did not report to work, and immediately we have initiated the disciplinary process, and it will be brought to conclusion, and immediately the names have been brought to us. We are recruiting other staff to replace those ones who have decided to keep away, because we can't gamble and we can't risk on the life of our patients. Ngiribotera Inoro TV, retwa riakwa ni Monica Njoki Wajeri. Kugina kuo thibitari munini wa muingi wa Tarek kaunti ya Narok ni wamukirite uteithio wa utheri wa sola kuma kuri gikundi kia ukafikia Matras na kabuni ya Davis na Shatleaf na anyiti itemi agi. Thibitari uyu uria gatagati-ini ka mathibitari manini matura-ini maria makoretwo na igiriko cia kuheana motungata kumana na wagi wa thitima ona thegia gukaira thirikari ikinyanirie utambia wa thitima guothe matura-ini. We were alerted to the needs of the Talek Health Centre by our partner, the Mar Trust, who have been doing some very good work here, and they have obtained funding to upgrade their medical facility and install a maternity ward. Through them, we saw the opportunity to work together and install this solar power system. It is obviously renewable energy, it is sustainable, it does not pollute the environment like a diesel generator would. So we see nothing but benefits in utilising the abundant sunshine that we have here in Kenya to improve power to critical infrastructure like this health facility. This project is offering affordable and uninterrupted power, which is basically coming from the sun. So in other words, these people have been using generator, so as much as it's been expensive, it's also polluting the environment. Now once you bring in solar, you're having not only reliable power, but you're having a clean source of power. It's been on your ways a development goal to make sure we have just not reliable power, but also a clean energy source, which is affordable to everybody around. Reliable healthcare is really essential for the Maasai community here, both in terms of the outpatient services with lab, pharmacy, etc. We also have a telemedicine unit here, which is connected to Gertrude Children's Hospital in Nairobi. And the biggest challenge with the telemedicine has been reliable power. And then we have the maternity facility. What was built to help women and mothers has mushroomed into a mini hospital. Before we started having this stable power, the community used to have a lot of frustration because they could come for some tests or to be done some investigations, and when there's no power, they have to go back in frustration. One of the biggest challenges was the radiology department, which is now fully connected to the solar, because they could come for X-ray, X-ray is not working, ultrasound is not working. The
Thĩinĩ wa thũgũrĩ nĩ atĩ thogora wa kũgũra nduthi na mbathi cia thitima waya gũthiĩ igũrũ angĩkorwo ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ nĩ kũhĩtũkio na gũtuĩka watho. Kũrĩ na rĩendekithia rĩa kweheria nduthi na mbathi cia thitima kĩrathi-inĩ gĩa gũcokerio igoti rĩa VAT harĩ ũthondeki wacio. Ũguo igoti rĩu rĩrĩrĩhagwo nĩ athondeki na kaingĩ matwaragĩria mũgũri thogora ũcio. Mũriũki wa Muchoki nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Mweri wa kenda mwaka wa 2023 President Ruto ahũthĩrire ngari ya thitima gũkinya nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC Nairobi hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ũgarũrũku wa rĩera. Ndũmĩrĩri ĩrĩa atũmaga akĩhũthĩra ngari ĩyo nĩ ya ũrĩa thirikari ya Kenya ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũnyihia ũthũkangia wa rĩera na njĩra ya kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa ngari cia thitima. Mĩaka ĩrĩ thutha ũcio, itanya rĩu rĩaya kũharagana thutha wa mbathi na nduthi cia thitima kweherio kĩrathi-inĩ kĩa VAT zero rated na gũtwarwo kĩrathi-inĩ kĩa VAT exempt, ũguo thogora wacio waya gũthiĩ igũrũ. Rĩrĩa kĩndũ gĩothe gĩgatuo exempted, input tax tuga rĩu VAT yothe ũinkaĩte along the process ndũkorwo ũgĩcokerio. Nĩkĩo tuga it is rated nĩ ũkona advantage ĩmwe. Mbeca icio othe wainka nĩ ũthiaga ũkekĩra rĩkĩtaga refund kũrĩ KRA ũkacokerio mbeca icio. No rĩrĩa ciatuo exempted, cost nĩ yothe wainka ya taxes ya ũkorwo ũkĩmĩpass to the end consumer. Rĩu kĩndũ kĩu nĩ kũgĩa goro. Rĩendekithia rĩrĩ rĩngĩhĩtũkio nĩ mbunge na gwĩkĩrwo kĩrore nĩ President Ruto, kambuni cia ũthondeki wa mbathi na nduthi cia thitima igũkorwo na thogora mũnene wa gũtereba kambuni ciao, ũguo kuongerera thogora wa indo ciao kana kũnyihia aruti wĩra acio, ũguo kũnyihia mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ. Igoti rĩu rĩrĩa rĩgwĩka kũrĩ bei ya nduthi nĩ atĩ VAT ĩrĩa input VAT ĩrĩa ithuĩ ta manufacturers tũrĩhaga for parts icio tũtingĩ claim VAT ĩyo. Koguo ĩyo nĩ kuongerera bei ya nduthi ici, tondũ bei harĩ aigithia aitũ no mwaka kambuni ĩkorwo sustainable. Itanya rĩa sekta ya nduthi cia thitima na mbathi nĩ kũiganania thogora wacio na iria ihũthagĩra betũrũ kana dithũrũ nĩguo andũ aingĩ mathamĩre iria ihũthagĩra thitima na kũnyihia mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ kũhuhia ndogo njirũ ya ngari, no itanya rĩu rĩaya gũkorwo hatĩka-inĩ. In the near future nduthi ici cigũkorwo ciganaine na bei ya nduthi cia betũrũ, na ningĩ ona hota gũthiĩ thĩ tondũ betiri no ithuĩ tũracithondeka, parts no ithuĩ tũracithondeka. Koguo twahota gũthondeka parts na thogora wa thĩ, bei ĩno no tũrĩmĩgũithia. Andũ twĩkinyaga andũ mĩaka ĩngĩ ũkauga sector ya nduthi nĩ yagũire. Koguo tũndũ wa development for now nĩ kĩndũ mangĩamba gũciofu mabe mauge hihi gĩtabu tũ nĩ nyamũ ĩno nĩ yamba gũkorwo stable. Mabũrũri marĩa matongoretie harĩ ũthii wa na mbere ta bũrũri wa Amerika, China na nginya Jeremani nĩ maigithĩtie mũno harĩ ũthondeki wa nduthi na ngari cia thitima, kĩrĩ kĩonereria atĩ hau nĩho thĩ yerekeire na Kenya yaya gũtigwo na thutha ĩngĩaga kũhagĩka mawatho na mĩtaratara ĩrateithia bũrũri gũkũra hamwe na mabũrũri marĩa makũrĩte. Thirikari ya behorere ĩtige gũkorwo ĩkĩamba kũhutia sector ici iria yũkĩrĩria nĩgetha ciambe cikorwo sustain, yani tũkorwo cikiuga atĩrĩ ona ithuĩ twĩna muscles gũkũnja tondũ gĩkĩ twĩna kĩo thaa ici nĩ ngari nyingĩ cia dithũrũ na mabetũrũ, no kĩrĩa sector nĩ ũroka njerũ rĩ rĩkambe kũhutio ĩkĩciambe cikare ũguo cirĩ zero rated, mambe makũre in the next let's say 5 years makorwo marĩ stable rĩ no tũte kuga atĩrĩ nĩ tũgwĩka atĩ tũkũma exempted. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Muchoki. Nĩ ngatho Muchoki. Ndagĩka-inĩ ĩno njĩtĩkĩre twambe tũguthũke thĩinĩ wa thoko citũ nĩgetha tũmenye mathogora ma indo itiganĩte ũrĩa matariĩ. Ũmũthĩ tũkwĩmũrĩka mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ tũgũcera thoko ya Makutano kaunti-inĩ ya Kirinyaga na thoko ya Makutano kaunti-inĩ ya Embu. Tũkwĩmũrĩka thogora wa mbembe nyũmũ ikũnia rĩa kilo 90 thĩinĩ wa thoko ya Makutano Kirinyaga cirendio ciringi 4,000 na ciringi 50. Makutano Embu cikĩendio ciringi 4,599. Ũgĩmbi ikũnia rĩa kilo 90 thoko-inĩ ya Makutano Kirinyaga nĩ ciringi 15,000 na ciringi 300. Thoko-inĩ ya Makutano Embu ũkĩendio ciringi 11,000 na ciringi 200. Mũhĩa ikũnia rĩa kilo 90 nĩ ciringi 5,400. Makutano ũkĩendio ciringi 5,000 na ciringi 200.
Macungwa ikũnia rĩa kilo 90 thoko-inĩ ya Makutano Kirinyaga nĩ ciringi 5,000 na ciringi 580, Makutano makendio ciringi 4,000 na ciringi 100. Mboco muthemba wa Yellow Beans ikũnia rĩa kilo 90 cirendio ciringi 13,000 na ciringi 50, na kuma Makutano Embu cikendio ciringi 16,000. Thoroko ikũnia rĩa kilo 90 nĩ ciringi 9,630, Makutano Embu cikendio ciringi 12,000. Njũgũ karanga ikũnia rĩa kilo 100 rĩa 10 nĩ ciringi 24,200, na kuma Makutano Embu cikendio ciringi 28,350. Ngwacĩ ikũnia rĩa kilo 90 nĩ ciringi 9,900, Makutano Embu cikendio ciringi 5,000. Waru ikũnia rĩa kilo 99 Makutano Kirinyaga nĩ ciringi 2,250, Makutano Embu cikendio ciringi 1,700. Kabici kilo 126 Kirinyaga nĩ ciringi 3,150, Makutano Embu cikendio ciringi 2,800. Nyanya kireti ya kilo 64 Kirinyaga cirendio ciringi 2,880, na kuma Makutano Embu cikendio ciringi 3,000 na ciringi 400. Na macio mũtukotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na thĩinĩ wa iharo citũ nĩ atĩ team ya Chelsea marahũrirwo ndebe gũkorwo makĩhota gĩkombe kĩa ligi ya Europa Conference ũtukũ wa ũmũthĩ. The Blues mahotetwo ngucanio oro ĩmwe tu gatagatĩ ka ithano iria mathakĩte ica ikuhĩ, gũkũ Betis makĩandĩkithia draw ya 4 kwa kũhotwo na rita rĩmwe. Na tukihumuka riboti rirakorwo igitukinyira kwa ihinda riri ni ati mwandiki wa mabuku Ngugi wa Thiong'o ni arikitie gukorwo akikua na kuire kiroko kia muthenya wa umuthi. Riboti ino ni gukorwo kirumanirwo nayo ni andiki aitu a mohoro. Twambe twikirie tugicokereria tugucokereria na gicunji kia ndagitari kire muthenya wa umuthi turakorwo tukirora uhoro wigi murimu wa fistula. Matu town mwaragia nere twafika na riu twina mugunda mweru uretwo Green Gardens tonda gikaithano tu kuma Matu town na wareha cash ni 280 wareha na installment ni 330 uraigera deposit ya 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title. Mugunda we hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Huthira mitambo ya kiriu ya nenda kana wandike handu kurora kuria mbeca ciaku irathie. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Fuliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne gwendete. Abuine jo ne onyedete. Onyedete taki oguo. Gwendete te itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia buroti. Cithimetwo wega tora ihu waku. Kundu kwina thitima ciakanaga totheru atumaitho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi atumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njogo. Na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengera title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mane onyendete oguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Saa zingine
mwingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Wehariria kwirorera tafarira mwaki igi uge wa urimi Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagie na urimi. Ukujite murimi wake nyitanira na Nyambura wa Kabwe akeiga huraniri latrini kihitaitano-ini kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro ikuru muno thini wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo. Aremi ndimerire umuthe tukire thini wa tafarira ya Omuthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku o guku kwa Inoro TV. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody else. Like everybody else. I'm like, telling you, what date is today? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno twĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũthia kĩa ndagĩtarĩ no riboti ĩrĩa yakorwo ĩgĩtũkinyĩra nĩ atĩ mwandĩki wa mabuku Ngugi wa Thiong'o nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Ngugi wa Thiong'o nĩ mwandĩki ũĩkaine na mabuku maingĩ mũno makĩria rĩmwe rĩarĩo arĩ River Between akoretwo akĩandĩka mabuku marĩa hihi manakorwo magĩthomwo nginyagia thukuru-inĩ citũ. Nĩ njũĩ andĩki aitũ a mohoro nĩ magũkorwo makĩrũmania na riboti ĩno na nĩ megũkorwo magĩkũmenyithia mangĩ megiĩ Ngugi wa Thiong'o tukaiga arohurũka ũhoro. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ wa Shira na tũrakorwo tũkĩarĩrĩria mũrimũ wa fistula mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa atumia bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ mekoraga nĩ marwara mũrimũ ũyũ. Hihi mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩkũ? Ndagĩtarĩ wa Shira, karibu sana gũkũ kwa Inoro TV. Thank you mũno. Nĩ ngenete nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ. Andũ aingĩ mũno makĩria matongoretio nĩ director wakwa Karo rĩ nĩ marenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa fistula. Hĩndĩ mũndũ erwo ena mũrimũ ũyũ rĩ nĩ mũrĩkũ hasa? Ciĩga-inĩ tuge mũno tondũ fistula cikoragwo ciĩ mũno atumia-inĩ. Nĩ kuonania harĩ communication, nĩ harĩ kũnyitana kwa ciĩga igĩrĩ itagĩ no korwo ikĩnyitana. Na nguhe mũfano tuge ta njĩra ya ũciari cingĩnyitana hihi na thũngĩ ya mathugumo, iyo nĩ communication. Kwĩna space ya thũngĩ ya mathugumo na kwĩna njĩra ya ũciari. Hangĩgĩa na karima kana communication, iyo niyo twĩtaga fistula. Na no cikorwo rĩu cia mĩthemba mĩingĩ kũringana na rauma ha
igathiha ona rĩngĩ tuge ta mũtumia kana ona mũndũ agĩka operation rĩngĩ athecwo mara communicate na kĩga kĩngĩ, icio nĩcio twĩtaga fistula. Koguo fistula nĩ communication kana njĩra ĩgatagati gwa ciĩga igĩrĩ ĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ ho, ĩyo nĩyo twĩtaga fistula. Mũrimũ ũyũ wa fistula rĩ ũcũngagĩrĩrio nĩ kĩ? Mũrimũ wa fistula na mũno fistula tũraciaria nĩ ũndũ wa atumia nĩ rĩrĩa maraheo mwana nĩyo tuonaga ũhoro wa fistula na tuge nĩ hakoragwo hena mahĩtia. Ũngĩkona mũtumia ũragĩa fistula kwanza rĩrĩa arĩ mũritũ na nĩageria kũgĩa na nda, ũmenye harĩ handũ hatathire wega. Ũndũ wa mbere na nĩtugaga ũhoro wa delays kana gũcererwo. Mũtumia no anjĩrie kũgĩa na ruo rwa mwana arĩ mũciĩ, okay, age gũthiĩ thibitarĩ tene, kana okorwo ti ũguo hagĩe na njĩra rĩngĩ kũrĩa ikaraga, rĩngĩ nĩ kurĩte gũtirĩ na bara njega, acoka gũkinya thibitarĩ agakora nĩ athiĩte into labor, nĩ ageretie gũtindĩka, akageria gũtindĩka, kana acoke akinye thibitarĩ akore hihi ndetereirwo, akore hihi thibitarĩ ĩyo ndĩbangĩte wega, kana athiĩ na thibitarĩ kũndũ ekũnindaga gwĩkwo operation ya kũrutwo mwana na ihenya, ndagĩtarĩ matiharĩirie. Nĩ tondũ fistula ya mũtumia rĩrĩa arĩ na nda ĩkoragwo ũmenye atĩ mwana ũrĩa umaga nĩ kĩongo kĩa mwana ĩkoragwo kĩ hau mbere, arabu ihĩndĩ rĩa mwana nĩ tũtaga pelvis rĩ haha, arabu thũngĩ ya mathugumo ĩ haha. Nĩ ũndũ ũrĩa mũtumia ara contract nĩcio tũtaga prolonged labor, ruo rwa mwana rũgaikara rĩu thũngĩ ĩyo ĩgatindĩkwo nginya kagĩa na irima, rĩu hakagĩa na communication ya nyũngũ ya njĩra ya mwana nĩyo twĩtaga vagina kana njĩra ya mũtumia ya mwana communicate na thũngĩ ya mathugumo. Nĩ kũrĩ fistula ingĩ nacio tugaga nĩ ũndũ wa operation irehagwo nĩ mandagĩtarĩ kana tuge andũ arĩa marutagĩra thibitarĩ magĩka operation, rĩngĩ tuge nĩ mwana mararuta, tuge rĩngĩ nĩ nyũngũ ya mwana mararuta, magatinia handũ harĩa matagĩrĩirwo nĩ gũtinia, matinia thũngĩ ya mathugumo ĩkanyitithanio na njĩra ya ũciari akagĩa na fistula. Kũrĩ fistula ingĩ nacio ciũkaga nĩ ũndũ wa tuge ta airĩtu makĩruta nda magathecanio magĩthiĩ kũruta nda, nĩcio tũtaga kũruta nda abortions. Rĩu magĩtua gwĩkwo nĩ nda nĩ arĩa matoĩ kũruta wĩra ũcio makamathecana rĩngĩ instruments, twanaigua hihi mahũthagĩra indo sharp, rĩu ikatheca njĩra ya ũciari ikaingĩria makagĩa na fistula. Koguo fistula ikoragwo ci cia mũthemba ũcio. No tuge nĩ damage, no ĩkorwo ĩrĩ direct cut, rĩngĩ nĩ gũtinio hatinio, kana nĩ teyo horo wa labor, nyũngũ ya mathugumo kana thũngĩ ya mathugumo ĩkahinyanĩrio mahĩndĩ-inĩ merĩ, kĩongo-inĩ kĩa mwana na mahĩndĩ ma mũtumia. Thũngĩ yahinyĩrĩrio nĩ tondũ mũtumia hihi okire acereirwo kuma kũrĩa akũrĩmbaga, kana kwagĩa na njĩra angĩ gakinya thibitarĩ, kana akinye thibitarĩ rĩngĩ akore kwĩna arwaru aingĩ mũno, kana akore kwĩna thĩna wĩ thibitarĩ ningũ igwo mũno, agĩcoka gũthiĩ kũrutwo mwana ũcio, thũngĩ ya mathugumo nĩ ĩtũrĩkĩte na ĩkanyitana na njĩra ya ũciari ya mwana. Koguo mathugumo makauma thũngĩ-inĩ ya mathugumo magoka maikaya mahĩtũkĩte njĩra-inĩ ya ũciari, handũ ha magere harĩa mageraga mũromo-inĩ wa mathugumo, makauma direct thũngĩ-inĩ ya mathugumo makaingĩra nĩ ũndũ wa communication iyo kana nĩ ũndũ wa gacĩra kau gathondeketwo, kau nĩko tũreta fistula. Nĩ ndaigua watarĩria wauga ũmũthĩ tũkũrora fistula ya atumia, nĩ kũrĩ ya arũme na ndagĩka nini tu? Arũme nao no magĩe na fistula, no magĩe na injuries. Tarĩu ndagĩtarĩ magĩtua kũmathondeka mũromo-inĩ wa mathugumo no mathece, okay, mathugumo makorwo na makiumĩra kũndũ kũngĩ, kana magĩka operations no manyitithanie thũngĩ ya mathugumo na manyitithanie na njĩra ya kĩoro kĩnene gĩkorwo gĩkiuma. Ona atumia noguo mathiaga, njĩra ya ũciari no ĩnyitithanio na njĩra ya kĩoro gĩkorwo gĩkiumĩra njĩra-inĩ ya ũciari. Koguo twanona fistula cia mũthemba ũcio, kana ona mara rĩngĩ ta rĩrĩa athuri mekĩtwo operation, kĩoro gĩgakorwo gĩkiumĩra nda-inĩ, communication, yani hena gacĩra kaumĩte na hau kaingĩ cio tuonaga nĩ ũndũ wa ma-operation karĩa marathondekwo thibitarĩ. No fistula kaingĩ ikoragwo irĩ very very common harĩ atumia rĩrĩa tũrameka operation, rĩrĩa tũramaruta uterus, rĩrĩa tũraruta fibroids, karĩa tũramathondeka na kũu, na mũno fistula nĩ very very common mũno rĩrĩa atumia maraheo ciana. Nĩ tũke haha, mũndũ angĩhota atĩa kũmenya nĩ akorwo akĩgĩa mũrimũ ũyũ wa fistula? Fistula gũkũringana na njĩra ĩyo between ciĩga irĩkũ.
Aeko kiega-inĩ ta kĩa thũngĩ ya mathugumo nĩmo merutaga kwana mathugumo makiuma. Ukona mutumia ikarĩte handũ ũguo na ndaramenya na ndaraigua to ndarĩ na ajio ya gũtindĩka mathugumo, tondũ mathugumo makĩrĩ na njĩra yao kuma thũngĩ ya mathugumo magoka maikũrũkĩte nginya njĩra-inĩ ya ũciari. Angĩkorwo fistula ĩyo ĩ communication-inĩ kana ĩ gacĩra-inĩ ka njĩra ya kĩoro, na tondũ ciĩga ici ciothe nĩ ikuhanĩrĩirie, thũngĩ ya mathugumo, njĩra-inĩ ya ũciari na thutha he njĩra ya kĩoro. Koguo gacĩra kau kangĩkorwo ke njĩra-inĩ ya ũciari ĩnyitane na njĩra ya kĩoro kĩnene, kĩoro nakĩo gĩkĩumĩria hau. Onaga mũndũ akirĩte ũguo, kĩoro kĩraumĩra na gũkũ njĩra-inĩ ya ũciari. Rĩu ũguo nĩguo mũndũ amenyaga akaigua ndaraigua. The most important thing na twĩtaga incontinence. Ukirĩte ũguo ndũngĩhota kũhingĩrĩria, na ũraigua nĩ mathugumo nĩ marauma no ndũngĩhota kũhingĩrĩria tondũ matiragera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mena gacĩra kangĩ ka mwanya, fistula hau nĩho iraumĩra. Koguo ũguo nĩguo mũndũ amenyaga atĩ ena fistula. Mũrimũ ũyũ ndagĩtarĩ rĩ, nĩ ũkũhona ũũ? Mũrimũ wa fistula nĩ gũkũringana na ũrĩa ũhana. One, ũringanaga na damage. Mũtumia ũcio aikarire ihinda rĩigana atĩa in labor. Damage ĩyo kana gacĩra kau ka mwanya rĩ nĩ kanene kiasi kĩrĩkũ, nĩ kanini kana nĩ kanene. Arafu ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ acereirwo nĩ gũka, tondũ ningĩ angĩcererwo nyama icio nĩ kũbutha ibuthaga. Ciabutha rĩu ona mĩthondekere nayo ĩgakorwo ĩna hinya. No tuge nĩ kũrĩ andũ trained thikũ ici, mandagĩtarĩ trained nĩ mekũhota gũthondeka watertight. Watertight communication nĩ ĩkanyitithanio biũ ndĩngĩma over 95%. No nĩ kũrĩ angĩ matahonaga. Na ũkona ta rĩu njeri ũhoro wa fistula ya mathugumo, ũkona rĩu nginya mathugumo macio magetherwo njĩra ĩngĩ, maumagĩre handũ hangĩ. Okorwo nĩ kĩoro kĩu gĩgetherwo njĩra ĩngĩ, nĩ tondũ nĩ yathondekirwo ĩkĩgeria gũthondekwo. Kwanza ta arĩa maceragĩrwo magoka magakora handũ hau nĩ hagĩire na njĩra ĩtarĩ ho, nginya kĩĩga kĩu gĩkĩbutha. Njĩra ĩyo ĩkĩbutha rĩu ona ndĩngĩhota kũnyitithania. Njĩra ya gũthondeka mũrimũ ũyũ wa fistula nĩ ta irĩkũ ũguo? Ũndũ wa mbere twambaga gwĩkĩra mũbira tuge ta mathugumo, twekĩra mũbira nĩguo ũhe chance kĩĩga kĩu kĩhone, mathugumo makorwo makiumĩra njĩra ĩyo. Alafu ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu nĩ operations, na operation no ĩkorwo ya kũgerera na gũkũ rungu kana operation ĩkorwo ya kũgerera na gũkũ igũrũ. Koguo nĩguo kũringanaga, na kũrĩ imwe twambaga kũreka kĩĩga kĩu kĩhone. Ta rĩu mũtumia angĩũka acereirwo agakorwo na infection, agakorwo ta habuthĩte, twambaga kũmũhe ndawa, tũgetha njĩra ĩngĩ. Okorwo nĩ kĩoro kĩu kĩnene gĩgetherwo njĩra ĩngĩ, nĩguo kĩ handũ haha time hahiru wega, nĩguo ndagĩtarĩ twa gũtuma yake atĩ hatumĩke wega. Kũrĩ magokaga fresh makamenyekana marĩ thibitarĩ, makamenyekana mathugumo matirauma wega, kĩoro kĩrĩkama, acio nao nĩ mathondekagwo na ihenya na makahota kũhona na ihenya. Koguo kũringanaga na mũndũ ũcio amenya na ihenya atĩa. Ũngĩmenya tene, healing nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega. Ũngĩmenya ũcereirwo tondũ ciĩga nĩ gũkorwo ihana ta ibuthĩte, ũguo no gwĩkoragwo ĩ more complicated, na nĩ yambaga kũheo time nginya yambe hone nĩguo ĩtumĩke wega. Mũndũ no athondekwo mũrimũ ũyũ no ũcoke ũrĩngĩ? No ũcoke, tugaga failure na tũgacokera operation. Amwe tũgacokera igacoka igatuĩka rĩu ndĩrahona wega, rĩu igakorwo rĩu nĩ thĩna hata gũcokerwo rĩngĩ. No hĩndĩ ĩyo njĩra ĩngĩ nĩ ĩkoragwo yethetwo, nĩyo twĩtaga diversion. Okorwo nĩ kĩoro, okorwo nĩ mathugumo, okorwo nĩ kĩ, igetherwo njĩra ĩngĩ, ũkĩgeria gũthumburana na njĩra ĩrĩa ya kawaida, wone kana nĩ gwĩka atĩa, kana nĩ kũnyitana, kana nĩ kũhona. Koguo kũrĩ andũ, kũrĩ cases, a few cases cikoragwo cia a headache tondũ itirahona, ũgacokera ĩka break down, ũgacokera ningĩ ĩkawathũkana. Koguo ĩgakorwo rĩu rũgano nĩ rũu. Atumia arĩa maratũrorera angĩ hihi mena nda, mũrimũ ũyũ no wĩgirĩrĩrio? Mũrimũ ũyũ no wĩgirĩrĩrio. Twauga ũhoro wa mũtumia nĩ acereirwo mũciĩ, acererwo agĩthiĩ thibitarĩ, nĩcio tũraciĩta delays. Agĩcoka gũkinya kũrĩa thibitarĩ hingi agacererwo nakuo, koguo kwĩna skewed birth attendants. Andũ ta acio nĩ mateithĩkaga mũno tondũ nĩguo gũkũmenyekana mũtumia ũyũ ekwenda gwĩkwo emergency cesarean section. Ũgĩ wa mũtumia rĩrĩa arĩ mũritũ akamenya niĩ ndĩna mwana mũnene kana hihi mahĩndĩ makwa nĩ manini, agakoragwo ebangĩte atĩ niĩ ngĩthiĩ thibitarĩ ĩna thieta. Koguo ũguo nĩguo kwĩgiragia. Ũhoro wa fistula naguo nĩ tuonaga harĩ airĩtu anini mũno,
kwoguo early marriages okay na nginya na contraception niguo andu atumia makahota kwibanga kuheo ciana matikaheo ciana matehariirie ningio kone tiri tutonini tuheo tutwike twina nda tutire na mbeca cia guthi thibitari tutire na ngari ni turehitha micii kogo makaenda gwika atia kuthi into labor ma contract mwana agakwama akahinya thungi ya mathugumu magacoka guthi thibitari ni hagire na fistula nä ngatho må no makä ndagätarä kä uria kä a må thia tu nä getha tugä re å horo kå rä må tumia wa maka warigwo rä u å horo å yå gå tå ra naguo fistula nä honagwo tugä re å horo fistula nä honagwo na andå matikagä na wasiwasi fistula nä honagwo å rä a tåkwä ra atumia itå rä rä a må rä aritå må ndå nä emenye na menye kliniki yake atä kå ngä thiä kå ritå he ngå thiä thibitarä na ena thieta nä tå kå hota kugiriria fistula tago Dr. Wachira Murage ngoragwo Savannah Hospital ni ndakene ni kwariria andu nä ngatho må no makä ria ndagätarä nä tuma na gäcunjä gä a gå korwo tå kä aranä na ndagätarä nä getha tå korwo tå kä menya maå ndå matiganä te oro hä ndä mathainä maya tå koragwo twä na ndagätarä tå kebundithia maå ndå maiganona megiä å gima witå wa mwä rä tå kä rä kä rä ria ndä rakorwo o ngä kå ririkania atä kwa ihinda rä rä mohoro ma hinahi marä a makorwo magä tå kinyä ra nä atä mwandäki wa mabuku Ngũgĩ wa Thiong'o nä arä kä tie kå hurå ka Ngũgĩ wa Thiong'o aciarirwo mwaka-inä wa 1938 itå-ra-inä rä a kå rä a mwena wa Limuru Mirithu na andikite mabuku maingi muno makiria mamwe mamo manakorwo magithomwo kuria mwena wa thukuru kana thukuru-ini citu The River Between andikire mwaka-ini wa 1965 rugano rwa Ngũgĩ wa Thiong'o ni njino tuko tukiharirio wega ni andiki aitu a mohoro ni getha tuhote kumutaukwo ni umwe wa andu aria mangikungwirwo thiini wa bururi witu wa Kenya hau niho tuko tugikira gaturumo mohoro maitu ma thaa ithatu ni ritwa riakwa ni Wakarura Wanyutu nake muteithiriria na njira ya ciko ni Njoki Shege gena hwaini mwega.